Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Andũ ethĩ gũcokereria mĩario ya kũmenereria President Ruto. President Ruto gũkinyĩrĩria ndaratigithĩria mĩcango ya kanitha. Tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. President wa kana kũria atongoria mahoerwo kanitha ũkĩrega ateti kwaria. Makinyitana na mwanake ũrĩa mũkũrũ ngĩona ka rĩu niĩ rĩu ndirĩ na ũndũ waiga, rĩu ũcio nĩwe wĩna cĩ thĩinĩ wanyu mũciĩ. Wanaume ta mwĩyendei, ta wĩyende, ndirauga wĩyende ũriganĩrwo nĩ ciana kana gwaku, teyendeni honestly. Arũme arĩa makoretwo magĩtũngio mbara cia kĩmĩciĩ Gatũndũ kwĩitũrũra. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ mwĩroreri wa Inooro TV. Njĩtĩkĩre ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩria rĩtwa rĩakwa ngĩetĩka wa Karura wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto augĩte nowe gũtwarithia mĩhang'o yake ya gwaka kanitha ta gĩtugĩ kĩmwe gĩa bata gĩa kũhanda bũrũri gũkũ, akiuga nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Arĩtie arĩ igongona rĩa mahoya kiumia kanitha-inĩ wa AIC Jericho kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ndereti ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya ateti gũtwara ũteithio kanitha-inĩ ĩtenderetio. Wangũi wa Mwangi nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia kũrĩa President William Ruto na atongoria angĩ mathurĩte kũnyitanĩra na Akristiano mahoya-inĩ rita rĩrĩa rĩ itũũra-inĩ rĩa Jericho, Nairobi, kanitha-inĩ wa AIC. Igongona-inĩ rĩrĩ mũthikabu Joshua Kimuyu akĩrurumũra ndereti ĩgiĩ mĩhothi ya ateti kanitha-inĩ. The basic idea here is the motive of the heart. Why are you giving? We may not have the spirituometer to measure that. That we leave to God. But whether it is public or secretly done, it is not here nor there. Nĩ mĩario twarĩrĩirie President William Ruto kũhinyĩrĩria atĩ we thengia ya marĩa marerwo ndaragũagũa wĩrutĩri-inĩ wake wa gwaka kanitha. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. I just let me tell you, tutamuaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. President athiĩte na mbere kuga atĩ kĩoneki gĩake nĩ kũnyitithania bũrũri kũrĩa eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Tunawaangalia nyinyi kama viongozi wa makanisa ili mtushauri, mtuelekeze vizuri, lakini mkiingia ukingoni wa siasa, hata watoto ambao tunafaa kuwaelekeza hawatojua tofauti ya mwanasiasa na kiongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiingia siasani. Na kama mnasema viongozi wa kisiasa ni waongo, alafu viongozi wa kanisa waingie siasani, sisi wote tutakuwa sawa, si ndio? We will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. President na atongoria aya ningĩ no mahũrĩire ndebe tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi na mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA iria nĩ agenda nene cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie a Kenya mahoere bũrũri na atongoria aguo nĩguo magĩe na matũ ma kũigua kĩrĩro kĩa a Kenya na kũmahingĩria maũndũ marĩa marenda. Akĩarĩria etĩkia a kanitha wa Catholic kaunti-inĩ ya Meru igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kaunti ĩyo kũgĩa na mũthikabu Jackson Mũragũri ũrĩa ũroya ithenya rĩa Mugambi ũrĩa ũhurũkĩte wĩra. Oroho Uhuru nĩ ũrĩtie bũrũri mahoere Baba Mũtheru Francis rĩrĩa ta akoretwo atekũigua wega. Uhuru aumagarĩtio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya na ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI George Kinoti. Ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Nataka pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Mtakatifu Pope Francis, na tukimshukuru twasema pia twamuombea afya yake, azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi ambaye atufanyia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa Kiumia nĩkuo ciugo cia Ruto must go ciguĩkĩte cikianĩrĩrwo nĩ mũingĩ makĩria a yuthi makĩaria kũnyitĩra makĩharĩria kũnyitĩra timu ya mũbira ya magũrũ wa bũrũri ya Harambee Stars magĩthaka na Gabon. Mĩario ĩno nĩ ĩraiguĩkire mũthenya wa Jumamothi harĩa mashabiki a macindano ma ngari cia mũthenya wa Safari Rally marakoretwo magĩciaria. Mwangi wa Cira nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Ũũ nĩguo maũndũ ma gũikaire mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa Kiumia. Kĩharo kĩa Nyayo Nairobi, ayuthi mendereire mbĩtĩka gatagatĩ ga timu ya bũrũri Harambee Stars makĩng'ethanĩra na bũrũri wa Gabon. MC wa mathako maya araiguĩka akĩgeria gũcanjamũra mũingĩ na kũmera ũrĩa mekuga nĩguo kũhaũra Gabon, no ũrĩa aramera nao magacokia mĩario ya Ruto must go. Na ũrĩa aracokera noguo maramũkararia. Mbĩtĩka-inĩ ici mũmbunge wa Mumias Irathĩro Peter Serasia aroneka akĩhamũrithio nĩ nyanake cirĩ na marakara kuma kĩharo-inĩ kĩu. Thutha ũcio aroneka akĩhonokio nĩ maabitha a borithi kuma moko-inĩ ma nyanake ici iria cirauga akoretwo akĩnyararithia Raila Odinga. Mbĩtĩka ici cianjĩrĩria na kũnyita thing'a. President Ruto aroneka marĩ hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga iturwa-inĩ rĩa rĩrĩ cia kĩharo kĩu makĩrorera mũbira. No mĩario ya andũ ethĩ kũiguĩka marĩ ona marakara kũrĩ president mathiĩte na mbere kwĩhĩrĩra kuona ona wikendi kũrĩ andũ ethĩ endi mathako ma macindano ma ngari cia Safari Rally maraiguĩkaga kũhĩmbĩria kayũ ka Ruto must go. Ciugo ici nĩ imwe iria ciahũthĩrirwo nĩ andũ ethĩ mwaka mũthiru rĩrĩa marahithũkĩire mbunge magĩtetia ndereti ya kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Cira. Nĩ ngatho Mwangi wa Cira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ateti arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa diocese ya ACK Mount Kenya West taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩa nĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ magirĩtio kwarĩria etĩkia a kanitha ũcio. Rĩrĩ kanitha ũyũ ũthiĩte na mbere kũrũmia mũrũgamo wa atĩ ndũgwĩtĩkĩra ateti kũhũthĩra kĩgongona kĩaguo. Na tũrĩ mwandĩki witũ kaunti ĩyo Kamau wa Mwangi aratarĩria. Gachagua ũrĩa wĩtĩkĩririo kwarĩria etĩkia nja wa kanitha orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ndama-inĩ cia kĩũteti thutha wa gĩkundi kĩa imwana iria cikwambĩte hema nja-inĩ wa kanitha ũcio kũmugĩrĩria na nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa diocese ya ACK Mount Kenya ya ithũĩro taũni-inĩ ya Nyĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ makũmi ma ateti arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua Na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa President William Ruto. Na kuona aingĩ makoragwo manyoteire kanya ga kwaria na etĩkia gũkinyia ndũmĩrĩri cia mĩena ĩrĩa maranyita mbaru o kiumia. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit na ũrĩa kiumia kĩhĩtũku wahĩtũkirie atĩ gũtirĩ mũteti ũgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩgongona gĩa kanitha ũcio, aumanire na kũmenyithia arĩa megwĩkinyĩtie gũtirĩ ũkũheo mweke wa kwaria. We will allow you to greet people and all of you outside, and we have said even if the president was here, we will still do the same, because we want what happened in the worship and sanctuary to be respected, and other communication will be given out there, because it will not be part of worship, it will be communication to the nation. Na ndũmĩrĩri ĩno kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, Gachagua athiriti ake na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wakarũa na ũrĩa ũtaneterera igongona rĩrĩ rĩrĩke metĩkĩrio kwarĩria mũingĩ nja wa kanitha ũcio. Sapit agĩtĩtĩrithio na ndũmĩrĩri cia thayũ kuma kũrĩ atongoria itigwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa kanitha ũcio. Not in the Anglican Church, we can do peace crusades outside, because you don't know when the slip of the tongue happened. So we will make all our statement. If we are jointly doing it with the politicians, we will do it outside of the church worship areas. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nja wa kanitha, Rigathĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ũteti-inĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba nja wa kanitha ũyũ gĩkĩina nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Ithuĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa Nyeri County, andũ mendane, andũ maiguithanie, andũ maikare me kĩndũ kĩmwe, na tũtigetĩkĩre gũkahũthĩrwo kũng'ethanĩra, tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ andũ amwe. Nĩ twaiguithania andũ aitũ. Mbica ĩno ĩyumĩrĩtie rĩrĩ President atanyĩtwo kũgena gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, icera rĩrĩa rĩgayũkanĩtie ateti na mĩahũ ĩrĩ. Arĩa mamũnyitaga mbaru makiuga icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũguna gĩtaro gĩkĩ, nao athiriti a Gachagua makĩmũria oke na anja cia ciũria nyingĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria cia nĩkĩĩ gĩatũmire aingate Gachagua thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ ciĩko cia ũici wa cuma ngũrũ icokereirie matũũra-inĩ mamwe, mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩhũge tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtua agũri no mararuta wĩra ũcio matarĩ na marũa, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kũgĩa na thoko ya indo cia kũiya. Matũũra ma Ngere Road, Kĩbikũ, kaunti-inĩ ya Kajiado na matũũra mamwe ma Kũrang'a nĩ kũmwe kwa aikari marakora indo ciao ciĩtwo ngwatanĩro ya endia a cuma ngũrũ, magĩtarĩria ũrĩa mũingĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũmenya mũndũ ũraruta wĩra ũcio atarĩ na marũa, gũkũ makĩũrio mamakinyũkirie makinya na mamakorwo makĩmauga kũrĩ maabitha a borithi. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Ngere Road na Kĩbikũ kaunti ya Kajiado nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa kuma mweri mũhĩtũku aikari maratara hathara ya makiri ma mbeca nĩ kũnyamario nĩ aici a cuma ngũrũ arĩa kũrerĩkana makoretwo makĩendia kũrĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtabania thũgũrĩ ĩyo mũgarũ na watho. In 1 week magĩũka makĩiya replace Wednesday, Sunday, Saturday hwainĩ ũtukũ ũcio ningĩ magĩũka. Ũici ũrĩa wĩkuo ũrĩa mwerũ ũkĩte nĩ ngĩti kũmunywo, na arĩa maramunya ngĩti ici rĩ nĩ andũ matarĩ na guoya. To Kajiado tu, Nairobi na Murang'a kũrerĩkana kwĩna andũ mena thoko ya indo cia kũiywo, endia tororĩ cia gũkua mĩrigo mũciĩ mũnene wa Nairobi, arĩa amwe a arĩa mahutĩtio magĩkaya nĩ ũrĩa matũngĩtio hathara. Nĩ twahotire gũthiĩ gũkora turorĩ citũ cikĩrengangwo kũrĩa gwa Skirembo, kũrĩa Kariobangi, na ambapo mwene thikirebu nĩwe wetanire borithi tondũ aigire kwĩ andũ moka kũmũgia wĩra-inĩ wake. Ũyũ ũguo chairman akorereire troli yake ĩgĩtinangio na grinder, troli njerũ kabisa, na nĩ ya kĩama, nĩ ya All Trolleys and Mikokoteni Association. Kũringana na ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ, nĩ makinyirwo nĩ imwe cia riboti ici, na ta kaunti ya Kajiado kwĩna marĩkĩtie kũnyitwo makĩgwetanio na ciĩko icio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũramaribota gwĩ borithi. Tau nĩ twarĩ na kesi Kajiado, twahũrire thimũ Kajiado na tuka tũu tũnini tũrahingwo tũtandatũ, because Kajiado nĩ kwarĩ na thĩna mũno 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 wa indo kũiywo. Arĩa maratigirwo kũu rĩu nĩ andũ arĩa compliant, nĩ andũ arĩa mena kĩ. The key important thing nĩ ũkorwo wĩna irũa rĩandĩkĩtwo Night Scrap Association. Icio nĩ most important, na ũkorwo wĩna irũa rĩa cibũ. As long as wĩna marũa macio, you're good to go. Twĩna ũhoti ithuĩ ta association ya kuoyana ithuĩ twĩte mũndũ wa scrap council na tũcoke tuoe mũthigari tũgĩre mũndũ ũcio. Twĩna ũhoti ũcio because we are here to make sure that things are working right. Ũguo ũngĩkona mũndũ kana ona mwĩ handũ mũigue mũndũ ũyũ ũrĩa aramũtwarithia ti mũndũ ũratuĩka recognized kĩwatho, rehei riboti wabici ĩno. Oho nĩ morĩtie mũingĩ wĩikare wĩ maitho amu kwĩna tũrĩa nĩme matũũra-inĩ tũretua agũri a cuma ngũrũ no mararuta wĩra ũcio matarĩ na marũa kana gũkorwo me rungu rwa ngwatanĩro o yothe. Nĩgetha ũheo license nĩ scrap council no nginya ũkorwo na kĩwanja. Kĩwanja kĩu ĩ nĩ kĩrĩ namba, ũndũ wa mbere ĩrĩa yumĩte gwa scrap council. Number 2 nĩ kĩrĩ rĩtwa rĩa mwene kĩwanja kĩrĩkũ kĩu. Number 3 nĩ kĩrĩ license number yaku. Ũguo ũngĩingĩra handũ kwendia cuma ũkore details icio ndũnaciona gate-inĩ. In fact kĩbaũ kĩu nĩ kĩinikurudĩtwo nginya namba ya mũgũri wa cuma wa andũ arĩkũ wa handũ hau. Ũguo it is very clear mũndũ ũngĩ wendagĩria mũndũ ũtahana ũguo no mũkora. Morĩtie arĩa mararuta thũgũrĩ ĩyo matarĩ na marũa metĩkĩre kwĩyandĩkithia na moe marũa. Ndwagĩrĩirwo nĩ kwandĩka nĩ kũgũra kĩndũ gĩa scrap, any type of scrap metal, onakorwo nĩ kĩ ũtarĩ na maandĩko metagwo Schedule 6. Ĩyo ĩno nĩ mũtaratara ũrĩa twaheirwo nĩ thirikari 2012 twahingũrĩrwo wĩra atĩ register yothe ya cuma iria ciothe ĩragũrwo no mũhaka ũkorwo wĩnayo, tondũ kĩndũ kĩngĩiywo rĩ nĩ ũkũhota kũmenya nũ wakwenderia. At the same time nĩ ũgũcoka ũtuĩke witness wa thirikari ndeto ĩno ĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Na riboti ĩyo ya Njenga wa Wambui nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kaingĩ na kaingĩ mbara cia kĩmĩciĩ igiritanagio na atumia arĩa matũngagio tharĩkĩra nĩ arũme. Ĩndĩ kwĩna arũme aingĩ makoretwo makĩamũkĩra mbara kuma kũrĩ atumia ao no makaremwo kumũkania. Athuri ti aingĩ meyumagĩria kuga nĩ maranyamario na arĩa anini meyumĩria matumagwo rũmena na kuonekana ta marĩ iguoya. Werũ wa Mwangi nĩ ageretie kwenjera ndeto ĩno rĩrĩ haro ihiko-inĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩra. Arũme kwĩna mbu na wakĩeha nĩ atĩ mbu ĩno nĩ yagĩte mũmĩamũkĩri, athuri magĩtũngio mĩnyamarĩko ihiko-inĩ na makaremwo nĩ kwaria, na arĩa meyaria magatũmwo thũ, makanyũrũrio na makonekana mahana iguoya amu ũrũme wa mũndũrũme nĩ wahoririo. Nguo cia njũng'wa tũterete ici na kinyi. Mbara cia kĩmũciĩ cithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na kaingĩ rĩrĩa ndeto ici cikwario cionekaga o ta cigũmĩire atumia. Na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ arũme nĩ mekorete haceke magĩtũngio mbara cia gĩtugutanio na mĩthemba ĩngĩ marĩ ihiko-inĩ. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao na matinenda kũgwetwo, kũrĩ na ũira wa kũigana atĩ mũndũrũme aragirĩka ethikĩire agetigĩra kwanĩrĩra na kayũ ndakamenwo makĩria, na hau akaumana na kũũmĩrĩria maruo na marigĩrĩrio aingĩ magathinĩkana na gũkua kumana na ũritũ wa meciria, na nĩkĩo tũburi tũingĩ ũmũthĩ ũyũ tũiyũire arũme. Arũme twĩyarie nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia arũme, ĩndĩ rĩtana rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakinya matũ-inĩ ma arũme arĩa maronekana gũkorwo marĩ ihiko-inĩ na kũũmĩrĩria ihiko imwe iria cihana njera nini na magoti marĩa matacokagio cira riko. Tuohete thabarĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kĩratina Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Godfrey Gĩchũhĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 54 na ũrĩa wekorire mĩtandiũrũ-inĩ ya kĩhiko ĩrĩa yatũmire ate thaha wa kũramata mũciĩ ta mũndũrũme. Thutha wa kũrera ciana ciakwa na wendo mũnene mũno, mũtumia akĩnyita ngĩnyita thabarĩ ya agĩthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia, na mahinda marĩa acokire niĩ ndonekire rĩu tondũ nĩoka na mbeca ndakorwo ndacenjia wĩra hĩndĩ ĩyo ngĩonekana rĩu tondũ ena mbeca ici rĩ ngĩonekana rĩu niĩ titara ũndũ ingiuga makĩnyitana na mwanake ũrĩa mũkũrũ ngĩoneka rĩu niĩ rĩu ndirĩ na ũndũ aiga rĩu ũcio nĩwe wĩna say thĩinĩ wanyu mũciĩ. Riboti ĩyo ya arũme kwĩna mbu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega ciahanda thaa 3. We nĩwe mũndũrũme ũhũragwo Na ũngĩmenya ũngĩka atĩa. Haya, wona cia thaa 3 nĩ tũgũthiĩ na mbere na riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthũrima na kinyi arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa tarĩki 24. Mĩhang'o ĩno ĩkuoya ihinda rĩa thikũ 3 na ĩkũhanĩka mwena wa South C Nairobi, ĩgĩterebwo nĩ Nelson Makanda. Na mĩhang'o ya gwetha arĩa makũiyũria mathenya 6 ma komishona a komishoni ya IEBC ĩkarũmĩrĩra kana ga tarĩki 27. Wangari Maria wa Mũigana nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o ya kũmba werũ komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩkinyĩte ikereka rĩa gũthũrima na kinyi arĩa marenda iturwa ici na kũũrio ciũria nĩ ndundu thuranĩre ĩrĩa ĩratongorio nĩ Nelson Makanda. Mĩhang'o ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtabanĩrio thukuru-inĩ wa Insurance mwena wa South C mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ĩgũkorwo na matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere rĩanjĩrĩrie mwambĩrĩrio wa tarĩki 24 nginya gatatũ ga tarĩki 26, na itĩna rĩrĩ nĩ rĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC. Itĩna rĩa kerĩ rĩkambĩrĩria wa kana tarĩki 27 na rĩkuoya ihinda rĩa hakuhĩ mweri mũgima nginya tarĩki 24 mweri ũkĩte wena, na rĩgũkorwo rĩ rĩa gwetha makamishona erũ a IEBC arĩa merĩgĩrĩirwo gũgekinyia marĩ a mbere ndundu-inĩ ĩno kũũrio ciũria ciegemaine na ũkinyanĩru na wagĩrĩru wao kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩ Abdul Kadil Lorot Ramadhan kuma kaunti-inĩ ya Baringo, Ann Atieno Amadi kuma kaunti-inĩ ya Homa Bay, Charles Ayako Nyachae kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii na Edward Katama Ngeywa kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Naguo mũthĩ wa kerĩ ndundu ĩyo ĩrokanĩre na Erastus Etang Ekirapa kuma kaunti-inĩ ya Turukana, Francis Kaki Kisinga kuma Vihiga, Jacob Gwele Mvegei kuma kaunti-inĩ ya Kitui na Joy Brenda Masinde. Naguo wa gatatũ mĩhang'o ĩno ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ĩgĩtirihwo arĩa makorio ciũria nĩ Lilian Wanjikũ Manegene kuma Kirinyaga, Robert Akumu Asembo kuma kaunti-inĩ ya Busia na Saul Simiua Silwa kuma kaunti-inĩ ya Bungoma. Maya makĩhanĩka rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Kenya Youth Organization kĩandĩkithĩtie cira igoti-inĩ gĩgĩtetia mĩto ya ũrĩa warĩ mũcirithania wa igoti rĩa ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro Charles Nyachae rĩa kwenda kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, makiuga anacukĩrwo ciĩko cia wagarari wa watho. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa macambĩki a macindano ma ngari cia mahenya arĩa mekwĩyumĩrĩtie nginya mwena wa Naivasha matinagia na kanya ga gũkinya kĩharo-inĩ kĩa Hell's Gate thutha wa mũhatĩkano mũnene wa ngari kũgĩa barabara-inĩ ya Moi South Lake ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gũkorwo matinakinya. Mũhatĩkano ũcio ũratuĩka wambĩrĩirie kuma thinacara cia rũcinĩ na waimbio makĩria nĩ ngari nyingĩ na imwe kuna mawatho na iria ingĩ ikagarũrũka gũcoka na gũcũngĩrĩria amwe a macambĩki kwaga gũkinya. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, amwe arĩa mahutirio nĩ mũhatĩkano ũyũ morĩtie kũgĩa na mũtaratara mwega mwaka ũkĩte wa kũhĩtana na mũhatĩkano ta ũyũ, na angĩ makauga ona angĩkorwo matinakinya nĩ mahotire gũkenerera mwago ũcio na makĩria makorwo makĩonera ũthaka ũngĩ wa mwena ũcio wa Naivasha. Ona thengia wa ciĩranĩro kĩondo cia President William Ruto cia kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya, mĩaka 2.5 ya wathani wa President Ruto, a Kenya aingĩ matirĩ makinyanĩrio na nĩ kĩĩranĩro gĩkĩ, kuona thaa ici thogora wa mũtũrĩre ũrĩ o igũrũ, ona thengia ya mageria ma thirikari kũgũithia na oho mbeca iria maheirwo mĩhuko-inĩ yao gũtirĩ. Gĩtonga wa Wambui nĩguo tũharĩrie riboti ĩno. Gacũmbĩrĩ ga ciĩranĩro cia President William Ruto karĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na igũrũ wa mothe gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya, ũndũ ũrĩa watũmire endwo nĩ kanini na kanene na kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia Akenya arĩa mamũcagũrire makĩmuona ta mũhonokia ũrĩa ũkĩte kũmakũra icoki-inĩ rĩa thĩna. Tutakuwa tunafanya yale hawa majamaa wanafanya, kuwaweka wananchi kwenye njaa, alafu mnajifanya ati mnarudisha bei ya unga chini. Si anaelewa bei ya maisha iko juu? Si ako na mpango ambayo itashukisha gharama ya maisha? Wale wanafikiria watatuhandaa na stories na mambo ya kutupea peremende. No biringi ya ihũmũka rĩa mbere rĩa mĩaka ĩrĩ na nuthu ĩkĩhuhwo, Akenya monekete kwaga kũiganĩra na wathani wa President Ruto hoka nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, aingĩ magĩtĩkanĩria na kayũ kamwe atĩ thaa ici nĩ kũũru kũrĩ mbere. Reke tuge mũtũrĩre nĩ mũritũ na tũtirĩ na matumaini mayo. Ona mĩaka ĩtano kuga nĩ gũthira ĩrathira ĩ, ndigwĩciria ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩ harĩa tũrĩ. Niĩ thirikari ĩno niĩ ona ndirĩ na mathaa ma kũmĩhoya, niĩ ndĩrorio na mĩaka yayo ĩngĩthirĩte mehere tũmenye ũrĩa tũgũikara. Wambe ũrore matwĩrire moka kũnina ng'aragu Kenya, magĩtũrehere fertilizer ya maheni, magĩtwenderia tĩri na mahiga. Riboti ĩyo ya Gĩtonga wa Mbui nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega wona ciahanda thaa ithatũ ndagĩka-inĩ ĩno. Twĩtĩkĩre twambe tũhũmũke, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Ya kĩrĩrĩmbĩ, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria rĩu ikereka rĩa kerĩ rĩa itĩna rĩa mbere, na nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mũthĩ tũrenda gũthũrima nuthu ya ikereka rĩa mbere ĩkoretwo ĩhana atĩa. Akenya nĩ maiguĩte ũtongoria wa President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza, na ndereti ĩyo tũramĩturanĩria hamwe na icera rĩrĩa rĩerekeire gũtabanio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ President William Ruto, kana nĩ icera rĩu nĩ rĩiganu gũthiminda na gũcokereria gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga mũnene wa kura gũcoka mathagu-inĩ ma President William Ruto. Thĩinĩ wa studio arĩa tũgũkorwo tũgĩithĩrania ndereti ĩno nao nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ a bata mũno harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari, noguo egũkorwo arĩ gĩtugĩ gĩa bata ndereti-inĩ ĩno. Ndagĩtarĩ Peter Mbae ararĩ director wa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari, no nĩ aratigire wĩra ũcio. Twĩna mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu, na twĩna mũmbunge wa Mbeere ya Rũgongo Joyfrey Rũkũ. Nĩ twĩrĩgĩrĩire gũkorwo na mũmbunge wa Kĩambaa John Njũgũna Kawanjikũ ihinda rĩtarĩ kũraya, no aya marĩ ho nĩ aiganu kwambĩrĩria na kwambĩka ndereti ĩno. Kĩambĩrĩria ngwacio nyingĩ, karibuni sana na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũgemia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kiumia gĩkĩ. Mbae, twambĩrĩrie nawe. Nĩ hĩndĩ President William Ruto aratiriha itĩna rĩa nuthu ya itĩna rĩa mbere, ũngĩturanĩria atĩa, ũngiuga ũtongoria wake ũkoretwo ũhana atĩa? Nĩ wega mũno, nyambe ngeithie arĩa othe marĩtwĩrorera kũrĩa guothe marĩ, na ngeithi nyingĩ mũno kuma Naikuru, na njokerie andũ othe ngatho tondũ he ciana cirakoretwo ciakwa ithatũ cia cukuru kũrĩa Naici Njoro, nĩ ũndũ wa mũratũnyitĩrĩire wega mũno. Tũramathikire Friday, ciana nini mũno na kũrĩa igongona rĩa tha mũno, tondũ nĩ ciana cirarĩ nini, cirathaka ũguo, nĩ thamaki cirategaga rũĩ rwa Mbagaria, cira down ciothe ithatũ. Njoke njuge nĩ wega mũno tondũ he karĩro kanini, na nĩ wega ndĩmakinyĩrie tondũ andũ acio nĩ andũ aitũ kũrĩa Elbagon. Hena gathĩna kanini ga security, he mũndũ oragirwo, oneka oragĩtwo rĩ, andũ magĩthiĩ gwĩka maandamano ma security rĩ, wa werũ rĩ, borithi cikĩratha mwana wa cukuru arathikwo rũciũ. Mwana wa thukuru Elbagon Secondary School form 3 arathikwo. Maandamano tu ma kawaida, thigari nĩ ciagĩrĩirwo kwĩrwo atĩrĩ, andũ meka maandamano rĩ matikamorage. Rĩu nĩ thĩna mũnene mũno, angĩ makĩnyitwo atandatũ, nĩ hĩndĩ komiti ĩracanga nĩguo andũ acio marutwo na mbũri marĩ o borithi kũrĩa thĩinĩ. Rĩu no njoke kiugo-inĩ gĩaku Wawerũ. Warora ũrĩa andũ marauga Kenya yothe rĩ, nuthu ya itĩna rĩ, niĩ no ngwĩre with a lot of confidence tondũ nĩ wega mũno tũrĩ amwe arĩa matonyire thirikari twĩna mwĩhoko mũnene mũno wa kũgeria gwĩka maũndũ marĩa tweranĩire bũrũri wothe tũmeke. No niĩ no ngwĩre ũmũthĩ twĩ half term, maũndũ macio mothe nĩ gũikũrũka maraikũrũka, maũndũ macio matigwĩkĩka maingĩ mamo tondũ nĩ mathomogocanire. Mũbango ũrĩa warĩ ho twekĩrĩte mũbango mũritũ mũno wa gũbanga thirikari ĩno ũrĩa mĩbango ĩkũrutwo yothe yathire gũthogonjana ĩgĩthogonjana iũndũ cigoka iria tũtaugĩte. Twauga mũbango nĩ wĩkwo no Matua magatuo kũndũ igũrũ nĩ ũndũ wa ma interest maingĩ, maũndũ macio makoneka matingĩhotekeka. Nĩkĩo ũrona iũndũ cithigicanĩte cia SHA, maũndũ ma university model, gũtirĩ ũndũ tũtaugĩte ũrĩa ũgwĩkwo, no wathi gwĩkwo maũndũ magoka gũgatuĩka nĩ kwerekana. Nĩ igua kĩndũ gĩtagwo "it has been decided". Hena andũ aigana ũna maikara thĩ mauga mathombocane. Niĩ ngĩona Wairũ nĩ ũru mũno. Niĩ tondũ niĩ ndokire thirikari nĩ ndĩmĩteithie, kũngĩkĩrema nĩ gũteithĩka thirikari ĩyo rĩ, niĩ ndikwenda gũthũkia rĩtwa rĩakwa gũtuĩke atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa wothe andũ aitũ twamerire nĩ magĩkĩka rĩ, ũcio ndũkũrutĩka. In short, hena thĩna mũingĩ mũno. Ũngĩenda kũmenya, Wawerũ, thiĩ ũrie mũndũ wa kawaida. Gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca, economy rĩ thĩ, andũ nĩ mararĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩbango ĩrĩa yathobocanire kũringana na ũrĩa twabangĩte. Nĩ tũgũka kũrĩ we tondũ warĩ harĩa riko-inĩ, ũtwĩre nĩa mathombocanagia, no reke tuoe mawoni ma atongoria erĩ. Wakiri Edward Mũrĩu, mĩaka 2.5 ya ũtongoria wa President William Ruto, ũngiuga atĩa ũhoro wa ũtongoria wake? Thengi mũno wa Werũ. Nyambe ngũrehe ngeithi cia gĩcĩcĩng'a kuma kũrĩ andũ a Gatanga, na nĩ mahire rũkũ njũke nĩgetha twakĩrie kĩrĩrĩmbĩ na wiki ĩno twĩ nao kũrĩa Gatanga, tondũ nĩ hĩndĩ tũramahe basarĩ. Tugaga mwana wa gĩtonga na mwana wa mũthĩni othe, othe nĩ akwa, na koguo twĩna program ĩyo this week. Tũgĩcoka ha kĩũria gĩaku wa Werũ, kwĩragwo mũndũ na maitho nĩ arona kana njigua ĩna matũ na ĩyo ĩngĩ ĩragwo ĩna magũrũ. Ndindĩko ĩ magũrũ. Ndindĩko ĩ magũrũ, kũnjigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Na wa kerĩ, wa maitho ti wa rũthiomi, mũndũ nĩ ekwĩyonera. Wakiri Jeffrey Ruku, ũtongoria wa president ũkoretwo ũhana atĩa mĩaka 2.5? Ũtongoria wa rais wa Kenya nĩ ũtongoria ũvotete kũnyitĩrĩra maũndũ maingĩ mũno ũrĩa marĩa erĩrĩre andũ a Kenya, na makĩria erĩrĩre andũ a Mount Kenya. Twathi kũroria bei ya majani nĩ ĩthiĩte na mbere na kwambata, bei ya iria nĩ ĩkarĩte wega, bei ya kahũa nĩ ĩrathiĩre igũrũ kidogo. No atũnyitĩrĩre mũno sana thĩinĩ wa mbarĩ ya Mbeere North kana thĩinĩ wa mbarĩ ya Mbeere na Embu nĩ ũndũ wa mũgũka, ũkorwo wa mũgũka wĩ wakuo. Nĩ tũronire nĩ ũratangacire bei ya mĩraa ngirindi 3. Koguo mabarabara marĩa augĩte no kũrika no gwaka, mamwe marĩa makuamĩte nĩ mambĩrĩrĩtie, ta barabara ĩtagwo Mau Mau Road, na kwĩna ciĩngĩ akorwo akĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩa mbere kĩa mweri wa kana. Koguo no geretie juu chini kũnyitĩrĩra ibengere ngũrani. Bei ya indo iria tũrĩcaga, mũtu, nĩ yathire nthĩ, bei ya maguta ma ngari nĩ mathire nthĩ, bei ya ndora nĩ yathire nthĩ. No geretie juu chini kũnyitĩrĩra imwana nĩ nyingĩ mũno sana ciandĩkĩtwe mũrĩmo through effort ĩrĩa raici ekĩte. Imwana nĩ nyingĩ mũno sana ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa housing program ĩrĩa raici ara implement. No ngĩigua mũndũ akiuga atĩ raici no ũkoretwe ambetrĩte mũndũ, ambetrĩte community, ũcio nĩ ũthani. Mũndũ ũrĩa ũmbetrĩtwe nĩ mũndũ ũrĩa mwĩendi, ũrĩa ũragucagia na vake interest ciake peke yake, ti interest cia mwingĩ. Ũcio nĩke arwanginyagia tũmũmbetire nginya ndagĩka cia mũico. O hau harĩkĩrĩria, nĩ waiga he maũndũ maingĩ mũno makinyanĩirio nĩ thirikari ĩno. Angĩkorwo nĩ maingĩ ũguo ĩ, kũrĩa matũũra-inĩ andũ mararega kuonania nĩ maraigua maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte nĩkĩ? Kwĩna uchochezi mwingi mũno ũtongoretue nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa raici, kwaria naĩ, kũnungia bũrũri, kũthiotera kĩrĩndĩ mana gĩũkĩro, you see, kwaria ũcenji peke yake, kwaria ũndũ ũtena kĩvoto. Nĩkĩo gĩtũmi nĩ tondũ nũkwĩthĩra mũndũ ũcio aĩ varĩa igũrũ aria ũguo, aria ũkumbavu, ota kwĩthĩra kwĩna andũ egana ũna mara mara mara. Nyambura. Tũtigathiĩ gabara kau ga kĩrĩa. Ke tũthiĩ twarie tondũ tũrarĩria andũ aitũ rĩ, ke twarie na na karũthiomi. Rũrĩrĩ, twarie na rũthiomi rwĩna gĩtĩo. Nĩguo. Tondũ Ũngĩcua na Kibaki andũ no ĩtaga andũ acio- atĩrĩrĩ. andũ acio Nĩ gĩtĩo. Ah, Rũkũ tũtigathiĩ hau. Kibaki, Rũkũ. Kibaki, Andũ acio- ũngĩririkana Kibaki nĩ kwambĩrĩria atĩrĩ. Andũ acio "Wengine andũ acio ni tũraria ũhoro wao rĩ. Aya. Kuma mũndũ gwĩtwo rĩ. Aya. Reke wakiri wakiri Andũ acio akoretwo tũraria thĩinĩ ũhoro wa wao rĩ, timu nĩ ĩyo atongoria Ĩĩ. na nĩ atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Nĩguo wakiri. Na nĩ mahĩtia manene mũno ngwĩre mũndũ gwĩtwo Wanyambura gũka haha kũhũthĩra ciugo itarĩ na kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo, tondũ siasa ti mbara, siasa no kwenda kũrũnga maũndũ ma bũrũri. Na njuge atĩrĩrĩ, Wanyambura, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mathondekire kĩndũ gĩtagwo katiba ya UDA, ndĩ ũmwe ũrĩa wathondekire manifesto ya UDA, na andũ arĩa hihi moĩ kĩndũ gĩtagwo the governance structure kana architecture, thirikari yothe harĩa hothe ĩrĩ thĩinĩ wa thĩ yũkaga na kĩndũ gĩtagwo plan ũrĩa maka execute maũndũ. Na koguo marking scheme ĩrĩa tũngĩhota kũhũthĩra gwa kahinda gaka tũtegũthiĩ tũgĩthiũrũrũka tũkĩrumana rĩ, nĩ marking scheme ya kĩndũ gĩtagwo manifesto. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, twerire andũ aitũ atĩ matũhe kamweke tũmatungatĩre, twamerire maũndũ merĩ. Wa mbere tũkĩmera wona matũhe kamweke tũmatungatĩre, tũkamekĩra ciringi mũhuko. That was a clarion call for UDA manifesto, atĩ matũhe matũhe kamweke ga kũmatungata, tũkamekĩra mbeca mũhuko. Mũria kĩũria kĩega mũno oria atĩrĩrĩ, na nĩkĩ andũ maranegena na mũndũ gwĩtwo Rũkũ ambĩrĩria irumi icio? Nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha kũmekĩra mbeca mũhuko rĩ, nĩ kũmaruta tũramaruta. Wa kerĩ tũkĩmera atĩrĩrĩ, wona matuĩka mũka kũmatungata, tũtigetĩkĩra rĩngĩ andũ matuĩke prosecuted kana matuĩke mambĩrĩrio macira kana angĩ manyitwo na angĩ moragwo nĩ ũndũ wa siasa. Ona president we mwenyewe akĩhĩta na Bible harĩa aigire maũndũ ma kĩndũ gĩtagwo political persecution nĩ yathira. Ũmũthĩ ũyũ anake 68 matiũĩ kĩndũ kũrĩa marĩ, nĩ makuire nĩ ũndũ wa kũ thirikari. Ũmũthĩ nĩ wona kũrathiĩ na mbere, wathiĩ mĩbira-inĩ, "Ruto must go"; wathiĩ rarĩ-inĩ, "Ruto must go"; wathiĩ kũrĩa anake mathiaga ndaci, "Ruto must go". Wĩyũrie kweri, andũ acio othe rĩ, no makorwo hihi matakĩmenya ũrĩa mareka. Good, thank you muno wakiri. Mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjikũ nĩ arĩkia gũkinya. Karibu sana mheshimiwa. Tũrarĩrĩria maũndũ o ta ũrĩa ndĩrakwĩrĩte, gũthũrima ũtungata wa thirikari mĩaka ĩrĩ noguo. By the way, mwĩroreri, nĩguo makoragwo ona mĩrũgamo ya ũteti ĩrĩ mĩrũrũ, ngeithi no mageithanagia mbere ya tũkĩte gwĩka. Wanjikũ mbae, nĩ watwĩra harĩa maũndũ nĩ marĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, na watwĩra gwakinyire handũ magĩthombocanio. Mũthombocania nũ? Wawerũ, ũguo wakiri uga atĩrĩrĩ, kuma UDA manifesto ĩgĩthondekwo, reke ngũrute nĩguo rĩrĩ ona ũrĩa watũthikĩrĩria rĩ abuate hanini, tondũ ya kũrĩ foundation njega. Kuma manifesto rĩ, tũgĩũka tũkiuga atĩrĩrĩ, tũrenda o ministry ciothe 23 nginya obici ya AG yoe manifesto ya Kenya Kwanza, yoe tabarĩra iria cirateithia mũingĩ, ĩciĩkĩre mbia. Yaciĩkĩra mbia rĩ, tabarĩra icio rĩ, proposal yakwa ta expert wa delivery nĩ atĩ mĩradi yothe wairũ nĩ ũkũririkana tũrĩ o haha tũgĩthiũrũka ministry ciothe nĩ ciĩkĩrwo cithondekwo. Ĩno nĩ mũradi ũrathiĩ Turukana, ũrathiĩ Murang'a, ũrathiĩ Naikuru, nĩ wa mbia cigana, mbia icio ciroka rĩ ciumĩte igoti ritũ gũkũ kana nĩ grant kana nĩ rũni, tondũ ũrĩa wĩigua World Bank wa werũ, World Bank nĩ rũni tũkarĩha tũtũthiĩ o kahora. Tũkiuga atĩrĩ, mĩradi yothe nĩ ĩkĩrwo ĩtũmĩrwo Wanjikũ mbere, ti gweterera hĩndĩ ya president ĩrathiĩ Murang'a atĩ nĩguo mũrerwo kwĩna mĩradi. Tũthiĩ kahora gĩthirikari na tũkire president auga tũrũrĩrĩ nĩ arĩ gĩthiĩ bũrũri wothe imatũra mothe tunaite kana kĩ gĩothe mũbango warĩ ũcio. Thaa ikinya ũmũthĩ rĩ, wawerũ rĩ, mũkenya ũrĩa ũraruta mambirioni ma mbeca igoti rĩ, nĩoĩ mĩradi ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ thirikari? Ndoĩ, nĩ yakunĩkirwo. Mũbango warĩ yothe ĩkĩrwo Wanjikũ atirĩcage onage mĩradi ya thitima rĩ nĩ ĩrĩkũ ĩroka Murang'a. Ti thirikari ĩkoragwo nĩyo ĩna kandi ya gũthondeka mĩradi nĩ ĩgathiĩ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩguo Wanjikũ akonaga tũugire okorwo nĩwenda gwĩka wĩra mwega, tiga gwĩta andũ thaa ici, wĩte ambunge ũmere nyonie nĩ ĩrĩkũ ĩrathiĩ. Wambunge no akuonirie mĩbango ya CDF ĩrĩa already ĩnengeretwo mbia, no mĩradi ya thirikari ĩrĩa twa propose wa werũ Ĩkĩrwo wazi wazi mũndũ othe amenyage mĩradi na tũgĩ pinpoint tũkiuma Naivasha wega kuga tũ nĩ mbeca thirikari twatũmĩrĩte kũu. Na nĩguo ndĩrakũria atĩrĩ mbae maũndũ mahĩngĩcanĩire mahĩngĩcanĩire rĩrĩ twabanga ũguo othe twathiĩ kuga atĩrĩrĩ mĩradi ĩno nĩ ĩcainwo, every minister na PS nĩ acaine mĩradi yake na ĩthiĩ ĩkĩrwo mũtandao-inĩ andũ othe mamenye hau heho ĩgoka rũgano rũgakĩanjia ndaci ĩkanjia ĩ ũguo ĩ you know kũrienda rĩu ndume ĩyo rĩ tiyo twereire mũingĩ atĩ nĩ twatuĩka transparent na nĩkĩo ũraga ũkĩũtuĩka atĩrĩrĩ finally mĩradi ĩyo yarĩ ĩrehe mbeca macinani tondũ yarĩ mĩradi twathũrũmĩte mũno kumania na hau rĩ kumania na hau rĩ wambere ngwĩre atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa marauga nĩ ũndũ ũmwe ũngĩenda kũmenya mũrĩo wa irio nĩ ũrĩa wĩ macinani ndĩkĩ ngiuga atĩrĩrĩ mbia andũ makoria atĩrĩrĩ arĩa mathondeka mbia rĩ matigĩtũmĩre Kenya matige gũtwara nja nĩguo andũ makĩigue cama wa mbeca. Kawanjikũ ndĩrona ũkĩinia mũtwe ndĩrona ũkĩinia mũtwe mĩaka ĩrĩ ya ũtongoria wa President William Ruto. Thengi Waweru nĩ tondũ wa kũhe kamweke nyambe hoe thĩnjo kũrĩ andũ akwa nĩ ndacererwo kidogo no no ũhoro wa ũruti wa wĩra wa matũra tondũ abosi aitũ mangĩkwĩra eterera ndũkorwo na alternative no nginya wambe weterere. Njokie ciugo igĩrĩ harĩa ndakorera ndakora wakiri Mũrĩgu akiuga nĩwe wathondekire manifesto na akiuga nĩwe wathondekire manifesto ĩrĩa yarĩ nene ya UDA. Ndĩmwĩre atanaingĩra UDA nĩ ithuĩ twarĩ kuo already ndĩ mũmbunge wa mbere wa UDA na ndĩmwĩre there are two scenarios na nĩ wega mũndũ akaragia ma na maheni na number two you separate issues tondũ araria ũhoro wa gwĩkĩra andũ mbeca mũhuko and you know we are in this country tutinauma mass tuoka bũrũri ũyũ twakora harĩa tuoire bũrũri ũyũ harĩa warĩ. Number two ũhoro wa gwĩkĩra andũ mũhuko ti tũthiĩ tũ print mbeca Central Bank tũcige harĩa tũrute mũndũ tũgĩkĩra mbae mũhuko tũgĩkĩra wakiri mũhuko tũgĩkĩra ũrĩa ũngĩ mũhuko. Tũraria ũhoro wa economic enablance indo iria iratũma mũndũ kana mũndũ wa kawaida igue nĩ arenda gwĩkĩrwo mbeca mũhuko. For example na no wega ngũcokie na thutha ũngĩrora thirikari ĩno angĩkorwo nĩ ũraria ũhoro wa kĩndũ tũreta ta rĩu ndĩraria ũhoro wa gwakwa nĩ hotete kũnyita through the system ya program ngeheria school fees cia Kiambaa gũtirĩ mwana tũkĩingĩra secondary gũtirĩ mwana ũrĩrĩha school fees mbeca iria arĩha 18,000 rĩ mũciari ũcio ũrarĩha 18,000 rĩ through kĩgĩna kĩu gĩa CDF tũrahotire gũ scrap off all the school fees mũciari ũcio ndarĩrĩha 18,000 kwĩko 18,000 arabatara kũrĩha school fees rĩu ndekũhota kũrĩha kũu gwĩkĩra mũndũ mũhuko. Number 2 ũhoro wa kahũa nĩ tũraiguire gũkĩanĩrĩrwo and actually arĩa me mwena wao nĩo marahũra wabi ino marongerera ũrugarĩ kuga atĩ kahũa kararĩ ciringi 80 rĩu ge ciringi 120 ke ciringi 110 so they are working within that space kaumĩte ciringi anga 70 tu 110 rĩ icio ti mbeca twekĩra mũrĩmi mũhuko. Ũhoro wa iria rĩ tũrũkĩoha thirikari rĩ ũrarĩha as we speak iria ciringi rita ĩmwe ya iria tũrorete almost and actually bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩ nene na president na andũ arĩa mamũsupportaga nĩ iria rĩkorwo rĩna minimum guarantee return ya ciringi 50 tondũ maũndũ maya nĩmo mekũhota gũteithia mũciari kana gũteithia mũkenya kĩre mbeca mũhuko. Twarie ũhoro wa housing reke ngwenda gũgũcokeria na nĩ wega twarie wa mwega ta wa mũru wa Werũ wa Njoki ĩ tondũ wa Nyambura sorry wa Werũ wa Nyambura sorry maũndũ maya nĩmo mara ũhoro wa housing andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra project-inĩ ciothe cia housing ũke gwitũ ta rĩu gwitũ kwĩna KMTC as we speak kwandĩkĩtwo site ĩmwe ũguo na nĩ KMTC tũraka new model ĩtararĩ ho site ĩmwe ĩika yandĩkĩte andũ makĩria ma 50 arĩa maraheo wĩra andũ acio nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ mũndũ akĩũria atĩ andũ matirekĩrwo mbeca mũhuko rĩ what is the government supposed to do? Kĩũria ndoria rũkũ nĩkĩ andũ mataraiguĩka ta maraigua project icio ciothe iria thirikari ĩratarĩria na icio watarĩria ũmũthĩ? Let me even let me ona ngwendaga kwaria rĩu na on na ũrĩa Kiambaa kũhana project nĩ irathiĩ na mbere ta rĩu bara nĩ igũcoka tondũ tũrarĩ na thĩna especially andũ moe projects andũ matiũĩ KMTC andũ matiũĩ TVET gwitũ since independent twakorwo na TVET tũraheirwo TVET ya mbere nĩ President William Ruto milioni 70 twĩna KMTC ĩyo ndĩrakora twaheirwo milioni 400 nĩ gũthiĩ irathiĩ na mbere twĩna bara ũrathoma mohoro wĩ kũrĩa gwĩtwo Gaciĩ gũtarĩ gwakwo gũtaratũra kũratũraga marima andũ makĩhandaga ndũma marigũ bara bara ĩrakirwo nĩ William Ruto almost to a tune of about 3 billion shillings. So the question is he problem twagĩrĩirwo kũ address as Kenyans tondũ ndĩraiga thĩna ũrĩa twĩnaguo wa agitations andũ kũigua ta matanaiganĩra andũ kũigua maybe probably our expectations was too much kana ũrĩa tweranĩire it was too much kana nĩ harĩ na gap between na ũrore ũthũre nginya gĩthurano any time wa Werũ hingo ciothe mũndũ anacagũrwo wa andũ wa tondũ we ndũthurĩtwo niĩ nĩthurĩtwo the moment waheo gĩtĩ 2 weeks after ũthurĩtwo Nuthu ya andũ arĩa othe magũthurire makorwo makwahũkĩte tondũ nĩ waremwo nĩ gũ-satisfy tondũ ti andũ othe ũkũhota kũhe mawĩra, ti andũ othe ũkũhota gũteithia harĩa hanini ũkũhota. Koguo ũmenyage mũndũ wothe nuthu ya andũ acio makorwo mũndũ akoragwo e unpopular. Number 2, ũririkane gĩthurano gĩkĩ twahotanire na kura 200. So we were half half na Azimio na Kenya Kwanza. Koguo at any given time no gũkorwo andũ nĩ gũtuĩka matuĩkĩte a little bit, which is okay, nĩ mara raise their concern o toguo mũrĩu araiga. Tũtingiuga maũndũ mothe nĩ perfect 100%, but I can tell you hena challenge kidogo, but we are working around it. Mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa gwĩtwo Kawanjikũ, nyambe ndĩmũcokie rwĩ mũkaro. Ndaigua aiga atĩ itanoka nĩ marĩ na kĩama kĩa UDA ũtanathurwo. Nyambe ngũririkane Kawanjikũ, we tũgĩtaga Amira Kobebe thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Tũmwĩtaga Amira Kobebe gĩtũmi nĩ gĩkĩ, twena mũrata wakwa wetagwo Karĩrĩ Njama, nĩwe twategemeaga tũnengere gĩtĩ. Tũgĩthiĩ kũmwĩta rĩ, Karĩrĩ Njama agĩka atĩa? Agĩthiĩ ũguo. Rĩu rĩ, atĩ Kawanjikũ, let me tell you, mũtoĩ kũrĩa aimĩte, ndamenyaga kũrĩa arorete. Kenya mbegũrũke kidogo. Na mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ, personally, I did campaign for him. 100 kwa 100. Na ĩkorwo nĩ ndaria ũhoro wa maheni, arie. Koguo Kawanjikũ, na ndiawĩkire campaign na kĩama gĩa KANU, ndawĩkĩire campaign na kĩama kĩa UDA. Coke rwĩ mũkaro kidogo. That's the point. Tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo manifesto rĩ, ĩyo nĩ ĩtagwo marking scheme. Na nĩngũgwetete kidogo ndagĩtuma marking scheme. Na no nyende tondũ nĩ ndaigua agweta ũhoro wa housing ngũcokia rwĩ mũkaro, because sometimes twaragia tũtarĩ na facts. Ĩ nĩ ũĩ manifesto ya UDA ĩkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo housing, hatirĩ handũ twaigĩte tũgũcoka andũ mũhuko marute mbeca. Do you know that? It was there. It was supposed to be a budgetary allocation. From where? No rĩrĩ. Ndaigua ũhoro wa gwĩka andũ ciringi mũhuko. Ndĩrenda kũmũtarĩria kidogo nĩgetha o I understand. Twaigĩte nyũmba cigwakwo, andũ makiriĩti mawĩra, no ĩkorwo ya budgetary allocation o ũrĩa twĩkaga mabarabara, tũgeka makĩndũ maingĩ maũndũ ma thitima, twĩkaga thĩinĩ wa budget. No ti andũ macokwo kĩndũ gĩtagwo pay slip. No Ti andũ macokwo pay slip wa Nyambura, no mwaingĩra mũrĩu. Ti andũ macokwo pay slip. Wakiri, mwaingĩra rĩ, mwacokire mũkiuga atĩrĩrĩ, mwakora makũmbĩ matarĩ na kĩndũ. Na tondũ matiarĩ na kĩndũ, mũkiuga no nginya mũthondeke mĩtaratara ĩngĩ. Woria rĩrĩ, ithuĩ rĩrĩ, harĩa thirikari ya Kenya Kwanza moimanĩirwo na kĩrĩma. Ndagũtarĩ kahora. Tiga ũrahĩkairwo atanyagĩte. Aca ngwendaga tũthiĩ ihenya nĩgetha rĩrĩ rũkũ agũthe mwatũro ũmwe. Ngwendaga rĩrĩ, ngwendaga nĩgetha rĩrĩ tondũ ndaigua mũndũ wĩ mũrata wakwa haha ateng'ateng'era ta mwaki wa nyeki rĩ, ndĩmũrũnge tu kidogo, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona ndege nĩ na kĩndũ gĩtagwo radar. Ũngĩkorwo ũngĩaga gũthiĩ na radar, ũthiaga tu no hoya. Na harĩa twaimire thĩinĩ wa radar wa manifesto itũ, handũ ha gwĩkĩra budgetary allocation cia nyũmba. From where Waweru? Twĩkĩre thĩinĩ wa budget ũrĩa twĩkaga mabarabara, ũrĩa twĩkaga maũndũ ma maũndũ ma mangĩ. Tũgĩcoka handũ ha mũndũ na nĩ ũkwamba gũkira. Ngwendaga kanua kau nĩko nyũkwa hũragĩrwo. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha rĩrĩ. Bana we mbokire nĩ ũndũ wa Kenya mbenjarie nĩgetha rĩrĩ Mwanyambura. O ũrĩa twakaga barabara rĩ, o ũrĩa twakaga twĩkaga maũndũ marĩa mangĩ budget allocation rĩ, twarũkĩtie mbeca cia mĩako ya nyũmba. Now challenge nĩ ĩno, ũrareidi pay slip ya mũndũ ũrĩa mwandĩke, the 3.3 million Kenyans na arĩa angĩ othe matirarĩha mbeca cia nyũmba. Hau nĩho Akenya moimanĩirwo na thirikari ya Kenya. Rũkũgũtha mwatũro na ihenya tũthiĩ breki. Wanyambura, mũthenya ũcio ũngĩ ũkĩmbĩta kĩrĩrĩmbĩ, ndũkambĩte twĩkaranie nthĩ na andũ mataici wĩra ũrĩa mbunge ĩrutaga. Ndũkambĩte twĩkaranie nthĩ na athani. Wakorwo gwĩ kĩndũ menete nĩ athani na andũ makorwo mataramenya ũrĩa mbunge ĩrutaga wĩra. Mũthuri ũrĩa wĩ harĩa ũgwĩtwo Mbae auga atĩ ambunge matingĩmenya mĩbango ya thirikari. Kĩigua atĩrĩrĩ, mbunge ĩkoragwo ĩna kamĩtĩ ngũrani ngũrani iria ambunge mekaraga, iria ithondekaga maũndũ ma ministry ciothe cia thirikari. Angivuta kuga varia ati mumbunge aici ũhoro wa CDF ati peke yake. Ambunge maici budget ithondeketwo atia? Program ya manje ithondeketwo atia? Program ya energy ithondeketwo atia? Tondu nyamu ici cionthe ithondekerwa thiini wa kamiti cia mbunge. Koguo gwikara nthi na muthuri ta Mbae macio mavithia menge muno. He difference ya executive na legislature. Ngiaria andu acio mothe maria ngirite koguo makire mbarie. Number 2 ni mabitia menge muno sana wakiri ndiite muno sana uyu aba arungame auge ati manifesto ya UDA yaugite mbeca ika nyomba ikathondekagwa mana nie ndi wa UDA mbere twambe turikanire uguo nyine wa kiama kia Democratic Party lakini mbici ucio ni uthani wakiri Muriu araria uthani mbere ya Kenya mbere ya ruriri rwa Mount Kenya. Nwangi gukorwo kwina mubango uria nyomba ikathondekwa na nyomba icio ni ciandikite makiria ya imwana 200,000 thiini wa bururi wa Kenya. Imwana 200,000 ri wa Nyambura cia ikaruta wira ku atiga ngwire reke njike atiriri no ndi atiriri reke nigetha ndigagutinie ri reke turuge ithaa tucoke utirihe ga point kau baya gutheka rejoinder twambe tuikirie ndugathie haraya ni tabarira ya kiririmbi twambe tuikirie turuge ithaa nigetha tucokererie. Ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na kå nyitanä na ithuä tabarä-ra-inä ya kä rä rä mbä mbere ya rå kå nä å kå rä kä tie ga point reke tå ke kwä mbaä nä getha tå thiä ihenya ihenya githä tiguo mawoni kuma kå rä akenya erä Chege wa Irũngũ aroiga atä rä rä chairman nĩwe chairman wa Gatagua Coffee na aroiga atä rä rä Kawanjikũ atä kahua gukinya 120 ri hatirari na guoko gwa thirikari ni global market prices. Agacoka koiga iria rĩrĩ o 42 na hatirĩ na kiria hatirĩ na guoko gwa thirikari rĩu twakinya 50. Wakiri Muriu Wambui wa Githurai arauga atiriri end game yanyu nĩ ĩrĩkũ kana no kwĩra mũrera andũ maume thirikari-inĩ then what? No reke wa reke ni guka reke no mawoni make nyuma na ihenya rä wega tå andå tondå nä kä o twä haha ndenda kuga atiriri na ihenya å ndå wa mbere ati ngugete atiriri ambunge nä marä CDF yao hä ndä ä marathiä gå tara må tongoria wa bå rå ri å rä a gå thiä gwä karä no mathiä hihi makäone atiriri o mahihi matirä na wendi wa kå hingå ra tondå maå ma CDF mbunge no athiä agakä inä rwo nyä mbo hau nä ciana na akakä hingå ra irathi no icio nocio mangä ra ndäraria å horo wa executive and legislature ici nä honge ici igiri gutiri hindi unginjira ati ambunge nio marathi kuga mahai maria marekirwo iyo ni miradi ikoragwo iho ikiritwo budget na ya igoko igi proposal ni executive ni ndira kwira mukenya undu umwe tu tafadhali kuma umuthi na niguo ndauga umuthi mundu wothe ureha igoti na kuriha igoti ri to gukorwo ati wina mushahara ona ukigura cukari no ariha igoti wagirwo rika andu ma demand the following kiria giothe kirahitukirio ni kwari na supplement 1 you remember ni kwari na supplement 2 ya budget miradi yo yothe irahitukirio ya mukenya ni tangathwo gutuike muradi uretwo atia muradi ucio ni mbia cigana kana ni cia grant kana ni cia rũni rwa World Bank kana ni igoti na igathiĩ kũ igakorwo mũthenya ũrĩkũ hatirĩ ũhoro wa gũtuĩka indo miradi ĩrandicwo mũbuko ĩno ta njũgũ karanga atĩ nĩ kũndici tondũ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ gũthondeka toguo mwaci mwauga haha niĩ ndĩrathire ndĩrakora president arahe KMTC yuri utarĩ na access na president ĩ mũmbunge ũrĩa ũtarĩ broad based egwĩka atĩa rekei twarie ũhoro wa ma niĩ ndĩ haha kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo he kĩhoto tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩbango ya thirikari no mũhaka akenya mamenyithio mbere nĩkĩ kĩrekwo andũ matikahũngĩrwo wara hakorwo nĩ andũ anini manyitĩrĩire maũndũ macio na njuge tafadhali hatirĩ kuga atĩ he mũndũ ũreka uchochezi wa maitho twa rũthiomi. Kawanjikũ njuge maundu matatu no itanaiga maria ngwendaga gucokeria wakiri matatu ti maingi muno ti maingi tondu ni wamenya ni address na he undu wa gweta aikorwo na niguo ngwendaga gucokera maundu maingi mahanikaga tondu nirathikiririe Mutahi Kagwe akiaria muthenya ungi hindi arari kuona uhoro wa auction ya macani and he spoke some very candid conversation ngwendaga gucokeria ucio uraiga kahua ni global market Niki riria kahua gakigwa ri thirikari gicokagirio thina tondu ni global market. You know, we must also learn to appreciate kaundu karia kanini gekitwo ni thirikari, kana matirakona kana marakona. There is a no nginya hakorwo hena guoko gwa thirikari, especially uhoro wigie kawa, uhoro wigie majani. There is a very big role that the government play. That said and done, njuge maundu meri wakiriaria ni kwaritie uhoro wa housing, aiga ni twari na manifesto na twari tuthie turute kigina thiini wa budget. Uyu wakiri urari uhoro haha ri niwe mwa mbere kuhitukia housing, watho wa housing bunge ya haria abati gukorwo akirugama na msimamo nigetha twitikie uguo araria ni uhoro wa ma, tondu hatiri andu hangi wa weru thirikari irutaga mbeca. Where does the government get money to fund? Ifund borithi, ifund nyumba, ifund kindu gigwitwo barabara. Where does the government get money? Government ithondekaga kana irutaga mbeca ciao cia gwika project icio through taxation. Good. And that is the only way thirikari ihotaga gwitwarithia na mbere. Koguo angikorwo ni yekirite thiini wa manifesto ni gaka nyumba, so it was incumbent upon them aria mathondekaga manifesto maikare thĩ maige tondu tugire tugaka nyumba 200,000 ri kana nyumba 1,000,000 ri, mbeca ikauma kũ? Tondu ũngĩnjĩra thiĩ coffers cia treasury iria itarĩ o nĩo matwĩrire, tondu ngwĩciria we ona arĩ more privilege kũngĩra tondu nĩaikaraga thĩinĩ wa andũ arĩa mathondekaga manifesto, ithuĩ tũikaraga. Namba tu reke njokerie o hau aria wa weru araria ũhoro wa budget allocation, atĩ twagĩrĩirwo kũruta mbeca harĩa budget ciumaga. Hatirĩ handũ treasury thiĩ ĩgacokanĩria mbeca nyũmba ĩkaiga ũkai mũrute, o mũndũ arute cia nyũmba cia bara haha, we ruta cia thibitarĩ haha, we ruta cia maũndũ marĩa mangĩ. Thirikari ĩthondekaga mũbango wa kũthondeka kĩgĩna through taxation, niho niho ihotaga ku increase kana niho ihotaga kũruta mbeca cia gũtwarithia bũrũri na mbere. But without taxation gũtirarĩ ũhoro wa kĩahinya, but without taxation, na nĩkĩo ndĩroiga wa weru to separate issues, tondũ gũtirĩ mũraika ũgoka Kenya atwarithie bũrũri witũ na mbere. Thaa ici nĩũraiguire former president kĩa mũico wa weru, ũraiguire former president akiuga twaumwo ũteithio nĩ USAID, araiga America mathondekete bũrũri wao through igoti rĩao, ona inyuĩ Kenya mũtirĩ na alternative. So nĩ agũgũtwĩra atĩrĩrĩ, mbeca rĩ ibatiĩ kuma kũ? Ngwĩciria my brother na thina munene muno makiria, na nĩtugire wa maitho ti wa rũthiomi, na nĩikaraga thĩinĩ wa budget committee, na ngwĩciria nĩkĩo nĩ aramenya harĩa karonda karĩ. No niĩ wa Nyambura ngwenda tũikare o harĩa twambĩrĩirie, tũtikarũgarũge. Ũririe atĩrĩrĩ, andũ a kĩrĩma rĩ moranĩirwo na tondũ nĩmũraria ũhoro nĩmũraiga maũndũ marĩa mekĩtwo haha na mbunge aya erĩ rĩ, moimanĩirwo nĩ kĩndũ mataraigua maũndũ macio. Ngwĩre wa Nyambura, arata akwa ũrona haha marĩ erĩ, my very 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 honorable members na arata akwa aya nĩo arĩ a mbere. Ĩ tondũ rĩu no thiĩ mũracia gũcuka mahiga, gũcuka maĩ wĩikarĩre mahiga. Aya nĩo ambunge arĩa mathire kuga yes maingate Rigathi wa Gachagua. Ũroria mathĩna mekũ, ngũkũrehe mũciĩ, ngũkũrehe mũciĩ wa, ngũkũrehe mũciĩ wa Nyambura, na niĩ njaragia rũciũ, njaragia ũmũthĩ, menwo kana nyendwo. Bitterness ĩrĩa ĩ ground, bitterness ĩrĩa ĩ ground, njetereire rĩrĩ horera njetereire atũcorere rĩrĩ Nexus. Rĩu wakiri no rĩu kĩrĩa wakiri ũgwĩka nĩ rĩrĩ nĩ kũhanyũkia ga political tũcorere Nexus tũkire ũhi wakiri tũkire ũhi reke rĩrĩ aya wakiri rũkũ horera Kawanjikũ horera wakiri ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu tũcorere rĩrĩ gũcuka maĩ rĩu tũcorere rĩrĩ Nexus. Nexus. Gukuhe uhoro kahora baba witũ. Ndirĩ na kahora tondũ ndirĩ na mathaa wakiri. Gukuhe kahora. Na nĩwona rĩu ndagweta hau nĩ kamũrita karĩa Wawerũ ũngĩratwĩra twarĩrĩrie ũhoro wa impeachment. Kena ruo gukuhe uhoro nĩgetha andũ Kenya mamenye problem ĩrĩa ĩkuo. Rĩu ĩratwarana atĩa na Kana ĩyo thingithĩtie ũtongoria itĩna rĩa mbere. Gũtarĩria. Okay. Ohere mũgakira mũhekaire mũgũtarĩria. Wanyambura wakorwo nĩ ũhoro wa Sekondi 30 tũke kwĩrũkũ. Wakorwo nĩ ũhoro wa impeachment twarĩrie ũhoro wa impeachment. Horera. No kweri nĩ twa impeachire Gachagua. Na tuna apology. Atĩrĩrĩ, ndehutirie handũ Ha, na rĩkia. korwo no makire kahora Eh. no ndarĩrie ndwanjĩra ngũtarĩrie. Na sekondi 30 nĩgetha rũkũ. Mwĩre ambe acokie kĩũria Okay. kĩa Haya. Wanjikũ. Hanyũkia, hanyũkia, rũkũ atemanie. Hana atĩrĩ Wanyambura. Eh. Hĩndĩ ĩrĩa president ethaga kura nĩ erire akenya akĩmera atĩrĩrĩ, ũrĩa ekĩtwo nĩ Uhuru ndageka deputy wake, no mĩaka ĩrĩ ĩtanathira arata aya akwa magĩcokanĩrĩrio magĩthiĩ makĩvote Gachagua athiĩ mbara ĩrĩa ground rĩ ĩrĩa ngũhoro ona nĩ ta- nĩ kũruma mũndũ ũcoke ũmũhe mbia ona already dignity yake ĩ thĩ. Koguo ndũrathiĩ gwethera maũndũ maingĩ, issue ĩyo ya kũruta Gachagua No warĩ wa mbere Wawerũ. Rũkũ. Ũria kĩũria. Ũyũ nĩwe wa kana mũno hau hahuti. No, you see. Hau nĩho thĩna wa kĩrĩma ũrĩ atĩ rĩu nginya andũ nĩ mararega kuona ũrĩa thirikari ĩkĩtwo nĩ tondũ wa kũhagũrwo gwa Gachagua. Wanyambura nĩ akwĩra ona nũkaririkana mũthenya ũyũ andũ a Mount Kenya region tũgĩkinyagia 2027 magakorwo makiuga aririti na magakorwo makĩtũgia na kũgwata mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na ngemi na ndũgio makĩmũragia atĩrĩrĩ, baba wetũ ũgaũka rĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũtũrutĩrĩte twatigaria mĩaka 2.5 na nĩ yakwĩra andũ ma Mount Kenya region nĩ magakorwo monete na manama kwĩna mũndũ ũmwe wamavenagia, kwĩna mũndũ ũmwe weciragia ũhoro wa ibu rĩake agĩtagia bilioni 10 areterwe, kwĩna mũndũ ũmwe warĩ na tabia ya kũrega kũmenya Kenya nĩ nene gũkĩra kĩrĩma. Kenya nĩ kwĩna coast, kwĩna northeastern, kwĩna western, kwĩna kũrĩa kwĩngĩ, na yonthe nĩ Kenya ĩno ĩmwe. Mũndũ waregire gũtonya iratũ rĩ cia bũrũri kĩakorwo ake nĩ ibu rĩake peke yake, na yakwĩra wĩra ũrĩa William rais wa Kenya arutĩte na mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ ũronekana. Mwĩna riboti mbunge. Tiga mbuge na kiuga gĩkinye mũndũ gwĩtwa kabira kau tũkĩte ga gũtua cira. William rais wa Kenya agĩũka kũrĩa matũra-rĩ agakorwo agĩtũngwo na ngemi na ndũgio na twangia igĩguo nĩ tweterere kiumia kĩa mũico wa mweri Hau nau nĩ wone ũrĩa ũrĩa gatũngwo nĩ ananchi maku tũgũragweta na ngemi na ndũgio. Twathi mbũrĩki tũgũcoka na rũgano rũu no rĩrĩ rũkũ he riboti ĩ mbunge ya Auditor General mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ na aroiga itugĩ ici 5 cia thirikari ya President William Ruto, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, housing, digital na creativity na biacara ici nini ũhoro wa Hustler Fund, aroiga atĩ ici ciothe ciĩna gatithio. Ũngiuga atĩa president nĩ ahotete gũtacũkia makinya ma gũkũria bũrũri, yet mũndũ ũrĩa ũthũrimaga ũkinyanĩria wa tabarĩra cia mũingĩ, mũndũ ũrĩa ũthũrimaga mahũthĩro ma thirikari aroiga tabarĩra ici ciothe iria mũrauga ciĩkĩtwo ciĩna thĩna. Atĩrĩrĩ, mũthuthuria wa thirikari nĩko ĩtagwa first opinion akiũka na maratathi make akiuga kwĩna mbeca itaronekana nĩgetha andũ arĩa marũgamĩrĩrĩte ibonge cia thirikari mauke na evidence ya kuga atĩrĩ mbeca nĩ twatũmĩra wega, nĩ twatũmĩra wega, nĩ twatũmĩra wega, nĩgetha opinion ya mwisho nĩyo yonanagia ĩrĩa ĩkoragwo ĩtũtagwo varĩa bunge nĩ yonanagia atĩrĩrĩ mbeca iria ingĩkorwo ciũrĩte nĩ cigana ũna. Na niĩ nĩ auga atĩrĩ wakorwo kwĩna mũruti wa wĩra ũtũmĩrĩte mbeca cia thirikari naĩ avutwo wĩra na avingũrwo mashtaka. Lakini lakini tena ule tena mundu ugwetwo Kaundu muthuri uyu na yatuhenia muno u ndaikirie kura unjitikie nigetha tucoke njurie atiriri na nĩ wega tu separate issues wa weru na tutere a Kenya uria ma bururi witu hana tondu no igua wakiri ara deviate kuma issues based Maundu maria mara affect mu Kenya tu siasa cia kawaida. Namba 2, namba 2 waweru o kau kau Nĩ yaku yuma rejoinder? Eh, yakwa yuma rejoinder. O kau Reke mbae. Reke tumbe turikanire urie kiuria kiega reke kiuria gĩgacokagio na thĩna ũmwe twĩna wa andũ arĩa maribĩga thirikari bũrũri wothe wa thĩ rĩ handũ macokie kĩũria rĩ manjagia ngundi makiuga nĩ macoketie. Reke ngũrie auditor report general, reke ngwĩre auditor general rĩ nĩ mũruti wĩra wa thirikari arĩhagwo nĩ thirikari twĩ hamwe nĩ andĩka riboti na ndũkahenio nĩ mũndũ wa werũ atĩ nĩ maratathi no rĩu nĩkĩo ngwĩrire andũ rĩngĩ maonaga magathomithagio nginya semina. Audit report ĩkoragwo orĩtie tayari ciũria akaganja akwandĩkĩte mĩeri 3 ĩgathira akoria hei ũhoro wa SHA, hei ũhoro wa 2% ĩrathiĩ kũ, hei no wekire ũhoro wa nyamũ ici ciothe maũndũ ma Hustler Fund, maũndũ ma university mothe. Thikĩrĩria tũtikahenio ĩkoragwo ĩ riboti ya kuga nĩ ndaremwo nĩ gwetha anja bunge thiĩi na inyuĩ mũthuthurie tondũ nĩ inyuĩ mwena oversight tũtikae kũhenio. Koguo rĩ Wakanjiku mheshimiwa nĩ arathiĩ mũno details tũngĩthiĩ details ya reke ngwĩre nĩ kũrutania maũndũ mothe. Wagwo ku understand rĩrĩ wakwĩra atĩrĩrĩ wagwo kwĩrwo no wenda wenda kĩũria nĩ gĩkĩ kĩũria nĩ gĩkĩ bunge no broad based nĩ kũhota gwĩka ũndũ na riboti cia auditor wagwo ku understand gũtirĩ ũndũ mekũhota gwĩka. Itarenda kũmwa gũtindanĩra nake tondũ nĩ kũrament nĩ tondũ ndarĩ na wĩra bae kĩrĩa kĩratũma eke andũ arĩa akengwĩre andũ arĩa matũmire andũ arĩa ũrie na ũthuthurie mbae harĩa ararĩ before arutĩtwo wĩra ambe ũrie mbae atĩrĩrĩ point nĩ yakinya no agũkũria mbae atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe ũrarĩ ministry ya trade uraria haha akiaragia thirikari uria tareka wira. He's the guy who was the engine behind Ministry of Trade, KMTC. It's not, that's what I'm saying. Maundu mari ciurari uhoro ma auditor general, uhoro wa maguta, uhoro wa ndiri, urie bae. Bae was the key engine wa Ministry ya Trade. Number 2, ũngĩrarora mbae nĩ ũranetwo nĩ ũrarĩ ararĩ under public service arũngama ũngĩratiga wĩra arũgama rĩrĩa wĩra wake ũrathirire tondũ maybe mũndũ ũrĩa wamũsupportire politically nĩ moranwo rĩ na no menye mawĩra maingĩ maitũ makoragwo ma political. Reke njarie mbae kwaria mwaka nĩ gũcokia reke twambe tũthiĩ mwena ũyũ reke twambe tũthiĩ mwena ũyũ mũhoreru reke tũthiĩ mwena ũyũ. With fairness, with fairness, na nĩ twaguo gũ separate issues. Kawanjikũ na mbae ona microphone cianyu nĩ ciahorio, microphone cianyu nĩ ciahorio na Kawanjikũ ti ndagĩka ciaku ndaiya kĩrĩa ndeka nĩ rĩrĩ kamwaki gaka kambe kahorere twari ũhoro wa auditor general nĩguo gũgũcokagĩria. Nĩ ndĩroka kũrĩ we wakiri, nĩ ndĩroka kũrĩ we, nĩ ndĩroka Kawanjikũ horera ndagĩka ciaku citirĩtwo wakiri. Kĩhoto kiunaga utamugete Jembere tuga kiunaga utamutunge na nikio urona haha hena kindu gitagwo kamwaki kanini tuge atiriri ni ngwikara wora ngagucokia raini wanjuria atiriri niki kiratuma kuria gutuike he president te wira no andu no maranegena ni tondu wa riri thirikari ino ri ya Kenya Kwanza ri twethire na ruo na thikino no riu andu aria maranegerwo itiri ni andu a ODM na president oigite clearly ndagatunya urigithathi wake aneane na ndagage mundu angi akageithia umuthi uka Wanjikũ ndona muthenya makirira kuria bunge mena ruku macokerie itĩ ciao cia kĩndũ gĩtagwo cia committee to nĩ atunye na maratunywo no maratunywo nĩ andũ a kĩndũ gĩtagwo andũ a ODM mũrata wakwa hetagwo wĩtagwo Ruku wa kĩama kĩa DP party leader wake wĩtagwo JB Muturi mwana wake akanyitwo mĩgwate JB agathiĩ akarĩra president mwana akarekererio agatuĩka JB nĩ abutwo wĩra tondũ nĩ acambia president now ndaiga atĩrĩrĩ twĩna problem ya atongoria arĩa already metĩkĩte gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo praise and worship choir ya Ruto atĩ ona atongoria ona andũ a kĩrĩma makĩhũrwo makĩrutwo itĩ-inĩ o nĩo marahũra rũhĩ. That's the challenge. Ruku Kawanjikũ ndĩna ndagĩka yaku. Wakorwo kwĩna andũ me thĩinĩ wa thirikari ĩno mavetwo itĩ nyingĩ nĩ andũ a Mount Kenya ma ministers maria mena vendera maumĩte thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ makĩria ma ministers wa karibu atandatu mũgwanja ma PSS kwĩna makĩria ma PSS 15 maria maumĩte thĩinĩ wa Mount Kenya region ma CEO maria maumĩte thĩinĩ wa Mount Kenya region matingĩtarĩka Ma chairmans ma parastatos maria maumite thiini wa Mount Kenya region ni engi muno muno sana. Let me tell you, cabinet ikorwo ya ministers 22 kidogo ugakorwo kwina ma ministers 9 out of 22 maumite thiini wa Mount Kenya. Tungiuga thirikari ino ndina andu etu me thiini wa thirikari mekaraga varia uvoro ukoragwa ukirugirwo atia. Mundu umwe uria avangire kwiruta thiini wa thirikari ke mwenyewe, mundu umwe uria avangire kwatura Kenya akiriganirwa Kenya ina katiba akiremwo ni gucingatia article 10 ya katiba ya Kenya iria aragia about national values and the principles of governance. Akira kumenya ndeto itagwa cohesion ya bururi wa Kenya. Mundu ucio twekara twi mbunge tukiona ndagirirwe ndena nyamu iria twendaga dimina ndena ukuyukuyu wa gwikarira giti kia deputy president tukimwingata. Ru ucio nikio gwete kuga nikio witagwa Mount Kenya, ucio nikio witagwa Mount Kenya ni akwira umwa Nyambura nitugatara ikinuka 2027 ndi varasha nitugatara ikinuka na nirakwira atiriri William Samoei Ruto agacinda na margin nene gukirira acindia nayo 2022. Good. Reke twambe tuikirie nigetha tuthie break ya mohoro tucoke na kiuria kia president ni guka okite tutanye maundu mariku. No mbere ya tuthiete hau ĩ ndina ndagika 1.5 ya Kawanjikũ na ndamwĩrĩra atĩ akĩaria ekwaria mbae akirĩte. Tuona twacokeria thutha wa matemo ma mohoro. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ twaika ikereka-inĩ rĩa mũthia mbere ya twarĩrĩirie ũhoro wa kĩrĩma na icera rĩrĩ rĩa president Kawanjikũ. Yes. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũtananenga nĩ wega tũ separate issues tondũ Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa mũraika wa gũka gũtũ govern as a country. Nĩ tũgũka kũ identify what is our root cause as a country. Issues citũ nĩ kĩ, mathĩna maitũ nĩ kĩ, maũndũ ma William arageria gũtindĩkana namo. Ona ũrĩa ũgũka 2027 he'll face the same problem. Number 2, angĩkorwo nĩ tũkwaria na mũthuri ũrore niĩ among andũ arĩa manakorwo mena mbara kana irumi niĩ ndarũgama ũkona ngĩruma the former deputy president ba mũndũ ũrĩa wanjĩrĩirie mbara gũthigitha akiuga mũndũ ũcio no nginya aingatwo etagwo wakiri Edward Mũrĩu. Na ũthiĩ news-inĩ ũrore, ũthiĩ Google ũthiĩ ũrore. Koguo nĩoĩ mathĩna marĩa twageragĩra even us as leaders at that particular time. No thaa ici harĩa arehonokeirie kana harĩa arenda gũtua nĩ arehonokeirie rĩ, ti no ũhoro wa impeachment peke yake. Wathiĩ ũhoro wa finance bill, wathiĩ ũhoro wa housing, nĩ arĩ na amendment ciake arehete thĩinĩ wa housing, nĩ arĩ na amendment ciake arehete thĩinĩ wa finance bill. Tondũ maũndũ maya ona twarĩrĩria nja nĩ arĩ maũndũ marĩa makoragwo me thĩinĩ wa nyũmba, thĩinĩ wa National Assembly. Na number 2, twĩna duty as a Kenyan, as a leader gutwara andu no twende guthaka siasa populist politics. Kwina inegene thirikari hingo ciothe ni ihuragwo na ingihurwo. No ngirora hindi ya Kibaki 2007 the same case happened. Hindi ya Uhuru 2017 we had the same challenges. Ona ngirora hindi ya Kibaki the mid term ni gukorwo na crisis irathi na mbere. But the question is tubatie gukorwo tukira andu tukurana nako tondu tutire na bururi ungi tuguthi gwetha. Tutiguthama Kenya tuthie Uganda, tutiguthama Kenya tuthie America. We have our own country, we have to take care of our own country, we have to take care of our own issues. So where na ni kuguririe aiko tutiari twari tuthie turute mbeca thiini wa treasury ri wakiri abati gutwira atiriri after manifesto ri twathondekire road map ya gu correct revenue kana ya gwetha mbeca cia housing kana ya gwetha mbeca cia barabara. Ta riu twina bilioni 160 irarehirwo ni undu wa securitization ya 7 shillings cia fuel. Mbeca icio nicio iratuteithia riu barabara cia Mau Mau contractor ni macokete, barabara ya kuma Keno guthie Marua contractor ni acokete, because some of those things ona kana ni iratekire time we must create a solid plan ya gutwarithia bururi na mbere. By second that wa nguga atiriri nexus ya politics leadership and governance ni riri, yani uteti wathani na utongoria ni riri. Hindi yothe siasa njuru ciukaga maendeleo moragira ndirica-ini mathuire muno inegene na mathuire kindu gitagwo siasa njuru. Siasa njuru ni kuga atiriri president uria wari wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta uma ni ati ni health friction yokire yo na uria wari deputy president niwe William Ruto 2015 nie ni uno no Uhuru na ugi akimenya sha ni undu wa maendeleo na guthi na mbere na githurano ki kiroka ri reke ndie guthatia ki ni undu wa Kuthatia Deputy President William Ruto nĩ ũndũ wa kĩ ũnyitanĩri wa Rift Valley. No ũyũ, or whatever happened between the two, ararũga mbere ndenda gũkĩra ũmũthĩ twarĩ kuo ithuĩ, no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya ũrĩkĩrie hĩndĩ ĩrĩa Uhuru, hĩndĩ ĩrĩa Raila magĩthanirie na President Uhuru Kenyatta. Ũguo nĩguo andũ aingĩ matuire itua tũgathura Ruto 2022. Ndenda gũkwĩra ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩguo nguonie rĩrĩ political repercussions, hĩndĩ ĩrĩa wawiru, hĩndĩ ĩrĩa wawiru mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aharũrirwo ma karataci ithakĩtwo ũtukũ akĩinũka, ũguo noguo Agĩkũyũ mamwĩre politically matirĩ na Ruto na nĩ metereire presidential candidate ũngĩ, no nĩ maramenya no matagathura. Rũkũ, Ndĩrenda Rũkũ. gũkuonia nexus ya rĩrĩ No, ya siasa njũru Point home. na maendeleo. Ndũngĩndũga Wanyambura tondũ rĩrĩ Nĩ harĩa ndona Wanjikũ rĩrĩ. nĩagwete. Niĩ Okay, sawa. ndikona mbara. Sawa, sawa, wakiri, wakiri. Niĩ reke nyambe ndume ka Wanjikũ tondũ nĩangweta na Rũkũ ndĩmatũme kĩama kwĩ mũndũ wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mahĩtia metagwo mahĩtia nĩ gũcokera. Angĩkorwo SHA ĩna mahĩtia, nĩ thengio. Angĩkorwo housing ĩna mahĩtia, nĩ thengio. Angĩkorwo magoti mena mahĩtia, nĩ mathengio. Na wa kerĩ, njoe kamweke gaka nyambe welcome Dr. William Samoei Ruto Gataka constituency na nyaregete kuo mweri wa 9, ndĩmwĩre barabara ĩrĩa aigire ya Mau Mau rĩ, ya kuma Ndiara rĩ gũthiĩ handũ hetagwo wa Ndũhi rĩ, no twetereire barabara ya kĩndũ gĩtagwo haha kuma Kĩrwara rĩ gũthiĩ Kĩgio rĩ, kumĩra harĩa hetagwo Njogoo rĩ, no twetereire barabara ya kuma kĩndũ gĩtagwo haha Gataga Girls rĩ gũthiĩ Gĩkĩngĩ rĩ, na ya kuma handũ hetagwo Kĩrwara rĩ gũthiĩ harĩa ha Kĩmemu rĩ, na ya kuma Gĩkĩngĩ gũthiĩ Kĩhumbu-inĩ, no twetere. No. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha rĩrĩ, tondũ cia kĩrĩma Etereire kũ? Tondũ cia kĩrĩma twaiga atĩrĩrĩ, kana kanua gake eri andũ agatanga nĩ inyuĩ mũtũmaga wakiri atindi akĩhũrĩra A thimũ minute, makiuga a ĩ minute. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra ndakahũra thimũ ĩngĩ, niĩ thirĩ wanyu andũ nĩahũrĩte agatanga gũbuatĩrĩra. Nĩ wakwa, barabara nĩ ngwaka, make sure maĩ nĩ mwanyua, ona kaweta thitima nĩ gwĩkĩra thiti thirĩ, ndĩmwĩre agoka rĩ, angĩkorwo nĩ oka next month, Nĩatige kwĩruta. Juma 31st, oke arĩhe thirĩ wake. Wakiri, Niĩ a quick one, niĩ ti wakiri, barabara. wakiri, a quick one. Arakĩra andũ arĩa mamũheire kura. A quick one, a quick one. Ũteti kando, ũteti kando. Harĩ ũndũ ũrekwo nĩ thirikari Gatanga? Ah, njuge atĩrĩrĩ, Aria ũma. Aria ũma. Atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, twakira, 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 aria. Na makĩria niĩ ndiraria wa mbere, niĩ nyendaga ngakorwo ndĩ balanced. For example, ndĩna project 14 cia gwĩkĩra thitima kũndũ gwĩtagwo Ithanga, kũndũ gũtarĩ kuona thitima, na contractor e ground, ngacokia ngatho na Kau nĩ keganu kamwe. kendĩkie, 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 kendĩkie Wanyambura. Na kĩrĩa ndaiga nĩ atĩrĩrĩ, barabara iria ciĩranĩirwo ciĩkwo ciakwo rĩ, tweterere ciakwo. Maĩ marĩa twerirwo nĩ tũkũheo kĩndũ gĩtagwo mĩberethi ya gwĩkĩra maĩ rĩ, reke ĩkĩrwo. Perfect. Na gũtirĩ mbara na rĩrĩ Wanyambura ngĩrĩkia, I'm the midwife ya kĩama kĩa UDA na ndingĩtĩkĩra kũhũra UDA tondũ nĩmenya kũrĩa yaimire na rĩrĩ na no ndĩmĩrutire. Reke rĩkwarie, tigana na wakiri rĩu. Ndĩmĩcokagia Thima, thima na wakiri. thĩiniĩ Thima wakiri, please. tũkũmĩhũra, Ũtũhe ndagĩka ĩmwe. tũkĩmĩingata, Yes, yes. tũkĩingataga Tũhe thĩiniĩ. ndagĩka Harĩa ĩmwe. yeka Rĩu wega, rĩ, tũkanĩrĩra wega. tũtarĩkie. Harĩa yahĩtia, Ũtwĩre. tũkanĩrĩra Rũkũ, yahĩtia. Wanyambura. Rũkũ, Yeah. rũkũ. Mũguo ũtukũ ũcokagĩrwo Harĩa ũrokĩrĩra. wokĩra. Tigĩtũguo ũguo mũthuri ũyũ no atũtũma kĩama, na kĩama kĩa mũthemba ũcio ti kĩama, ti kĩama ta kĩa athuri a mbere. Gĩtũmi, mũndũ ena gĩtĩ ekaragĩra kũrĩa mbunge atũmĩtwo nĩ andũ a Gatanga na ena vinya ya kũthiĩ gũcenjia watho wa ũcio arauga wakorwo nĩ mũcoku ũcenjue, ena vinya wanake nĩ wakiri kũvĩtia mũno, na kũrĩa mbunge kwĩna mawakiri mengĩ mengĩ ma kũmũtethereria kũthiĩ gũcenjia kĩbengere kĩrĩa kĩa watho ũcio agweta arona nĩguo mũcoku, aũthiĩ aũcenjie, ndakavenie andũ a Katanga kana andũ a Mount Kenya kana andũ a Kenya Good. atĩ njara ciake nĩ nyitĩtwe. Nĩkĩo gĩtũmie mũmbunge No hena eno voti avotire tuge katiba gucenjia mawatho maria mothe akorwo matesa sawa koguo kiama kia muthemba ucio tutingikinya ni kwa amba ndagika imwe. Wanyambura no rambika naye no rambika naye ndu ariri athuri othe maria ngirite na maria ndagika nyingi muno sana. Nyi kwina mugambo ngwenda gucokera nenda gucokera atiriri raisi wa Kenya no gauka murimari tariki 31 kuthii na mbere kiumia kigima. Nyene ngwira mukambika after 1 week. Raisi wa Kenya agatungwa kirimari na ngemi na ndugio. Riu hau ri niho ndirenda tuguthe riu o mundu rita riake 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 twambiriirio ni mbae kou andu acio mare horera no kahinda gaku ni karoka mwiroreri ndina ciuria ta ithatu iria nie andu marauga marenda ciuria iria president oka agacokia. Kia mbere hindi iria ari Eldoret ri gugituika he karuriri kamwe geciragia noko kangitongoria Kenya ri ni ndiraria eroreire na ndacokirie ri ni karuriri kariko kau augaga kwamenyeka milioni cia kura ni aikeirio na ndari mugikuyu wa keri muthenya ucio ngiri hindi ya mubunge no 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 mubunge akirugama mukwero ni ni horera wa video ĩyo mubunge wa keri akirugama akiuga atiriri tuguthiũrũka mabũrũri kiria jamii ciothe tumbanire mukuyu kiuria gĩa gatatũ kiuria wagatatu pending bill ri wageru ri agikuyu nio mena pending 90% ya pending bill cia national government ni agikuyu nikio maratahwo akari hari wakana maciamani maria marari ma kamiti cia bunge ri meherio ri aragire gucokeria maciamani a Mount Kenya niki aratora na nja horera ciũria icio nicio twenda acokie kahora ahorerete acoke kia mũico arahũrithania kĩrĩma nĩkĩ wenyewe kwa wenyewe aratũma ciana cia mũrĩma nĩkĩ cihũrane eroreirie ahũrĩte rũhĩ. Kawanjiko Waweru reke tũgũthaithe na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ ĩno this is a national television maundu utangihota gu substantiate It's on video ni mahitia muno kumarehe thiini wa national TV kwaria uhoro wa community ikirwa na iria ingi na umenya ni twari 207 na wira mbae atiri aririkane relax relax tuwe tuwe muture gukira aria angi umwire relax tondu onake ni turamuonire akiruta wira thirikari 2.5 years. This is my point. Waweru ni gutira turatira hindi ria twaturaga 2013 before 2013 tuigaga constituency ĩrĩa ĩrutĩirwo wĩra mũno yetagwo Gatanga ĩtongoretio nĩ mũndũ wetagwo Peter Kenneth back then. The bone of development ĩkoragwo ĩna mũmbunge. He has a architecture a politics citũ ndũngĩthiĩ ũtũre ũikaraga harĩa River Road ũnyua cai wĩcirie maendeleo nĩ magũkora kwanyu nyũmba. So you have a duty and a responsibility. Kana president nĩ okire akiuga nĩ ngwaka bara ya kuma hana na hana, mũmbunge na duty ya gutukania kuringana na arume aria angi Nairobi na nikio witagwo mugunda wa mahiga. Ta riu nie ndirahota kugatha uhoro wa bara icio ti ati ni njikaraga nyumba ngerwo ngandikirwo ceki ngerwo bara ni yanjia guthondekwo. There is a responsibility mumbunge nayo. Na number 2 kana president ni eririe andu akimera ni ngaka bara ino we nawe wina jukumu nikio wathurirwo ni andu acio tondu othe matihota kuhurira president thimu, othe matihota guthii state house, othe matihota guthii ministry. We wacagurwo among many nikio heagwo clarion duty yaku ya gwika atiriri utigire development yo ni yathii na mbere. And I can tell you for sure kana na boy ni akwaritie kaiga undu uria ideal ati wagwo guikara wathurwo uikare bunge maendeleo matwarwo in the whole republic, but that is not the case. Tukiriria uhoro wa bara icio turariria uhoro wacio ire nyingi ni iguthie Mount Kenya ni tondu andu aingi ni makoretwo makiirwira kwa hari na mari matira ati president ni eka atia ni achieve. Koguo we are welcoming the president. Mount Kenya tour tumukaribishe twina bara ikwame iria ikwamite atwira ni akwamura maendeleo macio aratwarire western, maendeleo macio aratwarire kundu gwitwo north eastern, even us because we are part and parcel of this republic. Nikio arahaririria ona makiendaga kumwira ndagoke, nikio arahaririria maendeleo macio arehere andu agatanja kana matiraiguithania na muriu kana maraiguithania. Urorio kiuria kimwe ni Njoroge wa Trocadero ndukongere point ingi. Njoroge wa Trocadero aroria atiriri president aroka kuruguria tabarira ingi kana ni iria cia tene aroka kuruguria. Let me tell you there are two ways here. Leke ngwire no ngorwo taru ingitua gutukorwo ndauma ndi mumbunge and I have seen it even with governors na ni undu bati gukorwo ki address constitutionally tondu nikio andu itu mena pending bills tondu mundu uria waingira ofici ri endaga guthondeka a new team yake ya kurutira wira aria othe marahetwo mawira ni marakomitite mbeca ciao makaga. Koguo one ni tura expect okorwo ni housing ni new projects, okorwo ni KMTC ni new projects. Koguo maybe probably haria Aroka rĩngĩ gũcommission na nĩ wĩra wake barabara iria icommissionĩtwo rĩngĩ nĩ yarĩka gũthondekwo kĩige bara ĩno nĩ twathondekire kana nĩ yaheanĩtwo no nĩ twarĩkia tondũ thirikari nĩ ĩno thirikari nĩ ĩmwe. Thank you Wanyambura. Hihi nyambethereria Wanjika Wanjikũ ndĩmwĩre ithuĩ State House twĩtagwo twakinya ngĩti-inĩ tukaingatwo. No ũkaingatwo no mũrĩhu. No gũtikĩũragio. Nĩ marũa. Na we nĩ ngũriũkire. Ũrakĩandĩkĩte marũa. Atĩrĩ nĩgetha wandĩke marũa rĩ nĩ kwaga kamweke ga kũhota kwarĩria mũnene. No tugaga atĩrĩ Wanyambura tũkũrĩa na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Gakwa ga mũico rĩ hena kamũtindo keho karetwo nĩ thirikari ĩno ga kũrehe mbara magongona-inĩ. Niĩ no njũrie na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ũhoro wa kũriũkia mũngĩkĩ atĩ nĩgetha ũ suppress political. Niĩ no nyende o gĩtĩo kĩu president aheagwo oka kĩrĩma nokĩo tũngĩenda ahe atongoria arĩa angĩ to mũthĩ mũthenya wa kũrĩa wĩtagwo Nyĩrĩ nyuma Nyĩrĩ gwatũmwo nguni atĩ nĩgetha Rigathi wa Gachagua akiuma kanitha ndakae kwaria. Niĩ no njũĩ na gĩtĩo ũũ bũrũri-inĩ witũ na twĩna freedom of expression reke maũndũ macio mothe mathire. Kawanjikũ he mbeca cigĩte gũcokio kũrĩa gwaku mathiko-inĩ handũ watũmanĩte tondũ nĩ agweta rĩ, give me a light of reply. Mathiko macio mararia ũhoro wamo ma guns rĩ, I was attended. I attended. Let me tell you. Let me tell you. Kana andũ macokirie message icio tondũ nĩ agweta it is very sensitive. Ndagĩka tu have a minute tondũ niĩ ndarĩ mathiko macio maraiga marĩ na guns, gũtiarĩ guns. I attended the funeral myself. Ũngĩthikĩrĩria na page yakwa nĩ ndekĩrire andũ makĩhũra hĩ, but because people want to achieve something politically magĩ craft message ona matiacokirie mbeca. No marĩ kuo Rũkũ nä maå ndå mathatå Wanyambura nä nathikä rä ria andå othe na no wa Marva Navash wa mbere nä atä nä nguria andå othe a kä rä ma matikathikä rä rie mä ario ä rä ä rauma kanua rä kambae nä mä ario mä coku nä mä ario mä nungu nä mä ario ya kå thå kia bå rå ri wa kaä rä bå rå ri å wetå is a going concern gũtirĩ barũ tũkuga atĩ project cia Uhuru project cia Kibaki ciothe nĩ ithiĩte na mbere ikikinyagithio ĩtĩna gwa ĩtĩna ĩtĩna gwa ĩtĩna. Koguo raisi agaũka kũrĩa kĩrĩma-rĩ gũtũtarĩria atĩrĩrĩ mĩaka 2.5 nĩ yathira nĩ twakũvere wĩra ũkinyĩtie wĩra va nake arũngame wĩra wa Kiambu nginyĩtie vana na vana wa Nakuru nginyĩtie ava wa Embu nginyĩtie ava wa Meru nginyĩtie ava wa Laikipia nginyĩtie ava wa Nyĩrĩ wa Murang'a wa Nakuru varia akinyĩtie wa Tharaka Nithi varia akinyĩtie. Niĩ nĩ yathaitha andũ a kĩrĩma twakinya kavinda karĩa raici agũka tumĩre kwa wĩngĩ tũmũtũnge wega tũmũnengere managĩ tumwambatĩrĩrie tondu ana Ngai nĩ endaga kũthaithwo ũgakorwo Ngai nĩ endaga kũthaithwo Nyambura wana mũndũ ũgwĩtwa tũmũtũgĩrie na tumũgire ngemi Peter Bae ndagĩtarĩ Peter Bae aba nĩ twathiria niĩ ngũhoya o ũndũ ũmwe tafadhali tũtirenda andũ tũtirenda thakame itĩke aca tũtigathiĩ Peter Bae ndagĩtarĩ Peter Bae mheshimiwa wa Njũgũna Kawanjikũ wakiri Edward Mũrĩu ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ Kawanjikũ nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ũgacoka haha na ndũgacoka na mbae ĩ ndivandere mbae tafadhali ndera andũ athure no nĩ ũgacoka na mũrĩu ĩ kana mũrĩu no ũcoke nake na andũ matikaire wa werũ wa Nyambura. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Andũ ethĩ gũcokereria mĩario ya kũmenereria President Ruto. President Ruto gũkinyĩrĩria ndaratigithĩria mĩcango ya kanitha. Tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. President wa kana kũria atongoria mahoerwo kanitha ũkĩrega ateti kwaria. Makinyitana na mwanake ũrĩa mũkũrũ, ngĩoneka rĩu niĩ rĩu ndirĩ na ũndũ waiga, rĩu ũcio nĩwe wĩna say thĩinĩ wanyu mũciĩ. Wanaume ta mwĩyendei, ta wĩyende, ndirauga wĩyende ũriganĩrwo nĩ ciana kana gwaku, teyendeni honestly. Arũme arĩa makoretwo magĩtũngio mbara cia kĩmĩciĩ Gatũndũ kwĩitũrũra. Ngunyite geni mwiroreri wa Inooro TV thiini wa mohoro maitu ma kiririmbi ma thaa ithatũ marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda magĩkũmathĩria. Niĩ ngĩtĩka wa Kandũra wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa Kiumia nĩkuo ciugo cia Ruto must go cigwĩkire cikinĩrwo nĩ mũingĩ makĩria a yuthi makĩharĩria kũnyitĩra timu ya mũbira ya magũrũ wa bũrũri ya Harambee Stars magĩthaka na Gabon. Mĩario ĩno nĩ ĩraiguĩkire mũthenya wa Jumamothi harĩ macambĩki ma macindano ma ngari cia mahenya Safari Rally. Mwangi wa Cira nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Nĩguo maũndũ ma gũikaire mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa Kiumia. Kĩharo kĩa Nyayo Nairobi, ayuthi mendereire mbĩtĩka gatagatĩ ga timu ya bũrũri Harambee Stars makĩng'ethanĩra na bũrũri wa Gabon. MC wa mathako maya araiguĩka akĩgeria gũcanjamũra mũingĩ na kũmera ũrĩa mekuga nĩguo kũhaũra Gabon, no ũrĩa aramera nao magacokia mĩario ya Ruto must go. Na ũrĩa aracokera noguo maramũkararia. Mbĩtĩka-inĩ ici mũmbunge wa Mumias Irathĩro Peter Serasia aroneka akĩhamũrithio nĩ nyanake cirĩ na marakara kuma kĩharo-inĩ kĩu. Thutha ũcio aroneka akĩhonokio nĩ maabitha a borithi kuma moko-inĩ ma nyanake ici iria cirauga akoretwo akĩnyararithia Raila Odinga. Mbĩtĩka ici cianjĩrĩria na kũnyita thing'a. President Ruto aroneka marĩ hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga iturwa-inĩ rĩa rĩrĩ cia kĩharo kĩu makĩrorera mũbira. No mĩario ya andũ ethĩ kũiguĩka marĩ ona marakara kũrĩ president mathiĩte na mbere kwĩhĩrĩra kuona ona wikendi kũrĩ andũ ethĩ endi mathako ma macindano ma ngari cia Safari Rally maraiguĩkaga kũhĩmbĩria kayũ ka Ruto must go. Ciugo ici nĩ imwe iria ciahũthĩrirwo nĩ andũ ethĩ mwaka mũthiru rĩrĩa marahithũkĩire mbunge magĩtetia ndereti ya kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Cira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto augĩte no egũtwarithia mĩhang'o yake ya gwaka kanitha ta gĩtugĩ kĩmwe gĩa bata gĩa kũhanda bũrũri, gũkũ akiuga nĩ eharanĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Arĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma kiumia kanitha-inĩ wa AIC Jericho kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ndereti ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya ateti gũtwara ũteithio kanitha-inĩ ĩtenderetio. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti makĩria. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia kũrĩa President William Ruto na atongoria angĩ mathurĩte kũnyitanĩra na Akristiano mahoya-inĩ rita rĩrĩa rĩ itũũra-inĩ rĩa Jericho Nairobi kanitha-inĩ wa AIC. Igongona-inĩ rĩrĩ mũthikabu Joshua Kimuyu akĩrurumũra ndereti ĩgiĩ mĩhothi ya ateti kanitha-inĩ. The basic idea here is the motive of the heart. Why are you giving? We may not have the spirituometer to measure that, That we leave to God. But whether it is public or secretly done, it is not here nor there. Nĩ mĩario twarĩrĩirie President William Ruto kũhinyĩrĩria atĩ we thengia ya marĩa marerwo ndaragũagũa wĩrutĩri-inĩ wake wa gwaka kanitha. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. I just let me tell you, tutamuaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. President athiĩte na mbere kuga atĩ kĩoneki gĩake nĩ kũnyitithania bũrũri kũrĩa eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Tunawaangalia nyinyi kama viongozi wa makanisa ili mtushauri, mtuelekeze vizuri, lakini mkiingia ukingoni wa siasa, hata watoto ambao tunafaa kuwaelekeza hawatojua tofauti ya mwanasiasa na kiongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiingia siasani. Na kama mnasema viongozi wa kisiasa ni waongo, alafu viongozi wa kanisa waingie siasani, sisi wote tutakuwa sawa, si ndio? We will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. President na atongoria aya ningĩ no mahũrĩire ndebe tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi na mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA iria nĩ agenda nene cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie Akenya mahoere bũrũri na atongoria aguo nĩguo magĩe na matũ ma kũigua kĩrĩro kĩa Akenya na kũmahingĩria maũndũ marĩa marenda. Akĩarĩria etĩkia a kanitha wa Catholic kaunti-inĩ ya Meru igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kaunti ĩyo kũgĩa na mũthikabu Jackson Murugara ũrĩa ũroya ithenya rĩa Celestius Mugambi ũrĩa ũhurũkĩte wĩra. Oho Uhuru nĩ orĩtie bũrũri mahoere Baba Mũtheru Francis rĩrĩa atakoretwo akĩigua wega. Uhuru aumagarĩtio nĩ ũrĩa warĩ minista wake wa ũrĩmi Peter Munya na ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI George Kinoti. Tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Nataka pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Mtakatifu Pope Francis, na tukimshukuru twasema pia tuamuombea afya yake, azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi ambaye atufanyia. Ateti arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa diocese ya ACK Mount Kenya West taũni-inĩ ya Nyĩrĩ arĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ magirĩtio kwarĩria etĩkia a kanitha ũcio rĩrĩ kanitha ũyũ ũthiĩte na mbere na kũrũmia mũrũgamo wao atĩ ndũgwĩtĩkĩra ateti kũhũthĩra kĩgongona kĩaguo. Na twarĩ mwandĩki witũ kaunti ĩyo Kamau wa Mwangi aratarĩria Gachagua ũrĩa wĩtĩkĩrio kwarĩria etĩkia nja ya kanitha orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ndama-inĩ cia kĩũteti thutha wa gĩkundi kĩa imwana kĩrĩa gĩkwambĩte hema nja wa kanitha ũcio kũmugĩrĩria na nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa diocese ya ACK Mount Kenya ya ithũĩro taũni-inĩ ya Nyĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ makũmi ma ateti arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa President William Ruto. Na kuona aingĩ makoragwo manyoteire kanya ga kwaria na etĩkia gũkinyia ndũmĩrĩri cia mĩena ĩrĩa maranyita mbaru o kiumia, mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit na ũrĩa kiumia kĩhĩtũku wahĩtũkirie atĩ gũtirĩ mũteti ũgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩgongona gĩa kanitha ũcio, aumanire na kũmenyithia arĩa megwĩkinyĩtie gũtirĩ ũkũheo mweke wa kwaria. We will allow you to greet people and all of you outside, and we have said even if the president was here, we will still do the same, because we want what happened in the worship and sanctuary to be respected, and other communication will be given out there because it will not be part of worship, it will be communication to the nation. Na ndũmĩrĩri ĩno kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Gachagua athiriti ake na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wakarũa na ũrĩa ũtaneterera igongona rĩrĩ rĩrĩke metĩkĩrio kwarĩria mũingĩ nja wa kanitha ũcio. Sapit agĩtĩtĩrithio na ndũmĩrĩri cia thayũ kuma kũrĩ atongoria itigwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa kanitha ũcio. Not in the Anglican Church, we can do peace crusades outside because you don't know when the slip of the tongue happened. So we will make all our statement. If we are jointly doing it with the politicians, we will do it outside of the church worship areas. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nja wa kanitha Rigathĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ũteti-inĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba nja wa kanitha. Ithuĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa Nyeri County, andũ mendane, andũ maiguithanie, andũ maikare me kĩndũ kĩmwe, na tũtigetĩkĩre gũkahũthĩrwo kũng'ethanĩra tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ andũ amwe. Nĩ twaiguithania andũ aitũ. Mbica ĩno ĩyumĩrĩtie rĩrĩ president atanyĩtwo kũgena gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, icera rĩrĩa rĩgayũkanĩtie ateti na mĩahũ ĩrĩ arĩa mamũnyitaga mbaru makiuga icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũguna gĩtaro gĩkĩ, nao athiriti a Gachagua makĩmũria oke na anja cia ciũria nyingĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria cia nĩkĩĩ gĩatũmire aingate Gachagua thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Andũ atandatũ nĩ moragĩtwo na ana maramũkĩra ũrigiti tharĩkĩra-inĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ ya itoi cia Al-Shabab kambĩ-inĩ ya borithi ya Mũhohio mwena wa Biamatho kaunti-inĩ ya Garissa. Kũratuĩka itoi ici cigwĩtharĩte na matharaita mahiũ itharĩkĩre kambĩ ĩno mathaa-inĩ ma thaa 11:30 cia rũcinĩ. Maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa tharĩkĩra ici na kũhĩtana na itoi iria itambĩtie tharĩkĩra ĩno. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ ciĩko cia ũici wa cuma ngũrũ icokereirie matũũra-inĩ mamwe, mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩhũge tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtua agũri a kũruta wĩra ũcio matarĩ na marũa, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kũgĩa na thoko ya indo cia matũũra ma Kĩbĩko kaunti-inĩ ya Kajiado. Matũũra mamwe ma Murang'a nĩ kũmwe kũrĩa aikari marakora indo ciao ciyĩtwo na gũtwarwo kũrĩ endia a cuma ngũrũ, magĩtarĩria ũrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo kũmenya mũndũ ũraruta wĩra ũcio atarĩ na marũa. Gũkũ makĩũria arĩa marakorwo makĩendia cuma icio makorwo magĩkunyanĩrwo kũrĩ borithi. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti. Ngere Road na Kĩbiko kaunti ya Kajiado nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa kuma mweri mũhĩtũku aikari maratara hathara ya makiri ma mbeca nĩ kũnyamario nĩ aici a cuma ngũrũ arĩa kũrerĩkana makoretwo makĩendia kũrĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtabania thũgũrĩ ĩyo mũgarũ na watho. In 1 week magĩũka makĩiya replace Wednesday, Sunday, Saturday hwainĩ ũtukũ ũcio ningĩ magĩũka. Ũici ũrĩa wĩkuo ũrĩa mwerũ ũkĩte nĩ ngĩti kũmunywo, na arĩa maramunya ngĩti ici rĩ nĩ andũ matarĩ na guoya. To Kajiado tu, Nairobi na Murang'a kũrerĩkana kwĩna andũ mena thoko ya indo cia kũiywo, endia tororĩ cia gũkua mĩrigo mũciĩ mũnene wa Nairobi, arĩa amwe a arĩa mahutĩtio magĩkaya nĩ ũrĩa matũngĩtio hathara. Nĩ twahotire gũthiĩ gũkora turorĩ citũ cikĩrengangwo kũrĩa gwa Skirembo, kũrĩa Kariobangi, na ambapo mwene thikirebu nĩwe wetanire borithi tondũ aigire kwĩ andũ moka kũmũgia wĩra-inĩ wake. Ũyũ ũguo akwereire turorĩ yake ĩtinangio na grinder njerũ kabisa, na nĩ ya kĩama, nĩ ya All Trolleys and Mikokoteni Association. Kũringana na ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ nĩ makinyirwo nĩ imwe cia riboti ici, na ta kaunti ya Kajiado kwĩna marĩkĩtie kũnyitwo makĩgwetanio na ciĩko icio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũramaribota gwĩ borithi tondũ nĩ twarĩ na kesi Kajiado, twahũrire thimũ Kajiado na tuka tũu tũnini tũrahingwo tũtandatũ because Kajiado nĩ kwarĩ na thĩna mũno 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 wa indo kũiywo. Arĩa maratigirwo kũu rĩu nĩ andũ arĩa compliant, nĩ andũ arĩa mena kĩ. The key important thing nĩ ũkorwo wĩna irũa rĩandĩkĩtwo Night Scrap Association, icio nĩ most important, na ũkorwo wĩna irũa rĩa cibũ. As long as wĩna marũa macio, you're good to go. Twĩna ũhoti ithuĩ ta association ya kuoyana ithuĩ Twĩte mũndũ wa scrap council na tũcoke tuoe mũthigari tũgĩre mũndũ ũcio. Twĩna ũhoti ũcio because we are here to make sure that things are working right. Ũguo ũngĩkona mũndũ kana ona mwĩ handũ mũigue mũndũ ũyũ ũrĩa aramũtwarithia ti mũndũ ũratuĩka recognized kĩwatho, rehei riboti wabici ĩno. Oho nĩ morĩtie mũingĩ wĩikare wĩ maitho amu kwĩna tũrĩa nĩme matũũra-inĩ tũretua agũri a cuma ngũrũ no mararuta wĩra ũcio matarĩ na marũa kana gũkorwo me rungu rwa ngwatanĩro o yothe. Nĩgetha ũheo license nĩ scrap council no nginya ũkorwo na kĩwanja. Kĩwanja kĩu ĩ nĩ kĩrĩ namba, ũndũ wa mbere ĩrĩa yumĩte gwa scrap council. Number 2 nĩ kĩrĩ rĩtwa rĩa mwene kĩwanja kĩrĩkũ kĩu. Number 3 nĩ kĩrĩ license number yaku. Ũguo ũngĩingĩra handũ kwendia cuma ũkore details icio ndũnaciona gate-inĩ. In fact kĩbaũ kĩu nĩ kĩinikurudĩtwo nginya namba ya mũgũri wa cuma wa handũ harĩkũ wa handũ hau. Ũguo it is very clear mũndũ ũngĩ wendagĩria mũndũ ũtahana ũguo no mũkora. Morĩtie arĩa mararuta thũgũrĩ ĩyo matarĩ na marũa metĩkĩre kwĩyandĩkithia na moe marũa. Ndwagĩrĩirwo nĩ kwandĩka nĩ kũgũra kĩndũ gĩa scrap, any type of scrap metal, onakorwo nĩ kĩ ũtarĩ na maandĩko metagwo Schedule 6. Ĩyo ĩno nĩ mũtaratara ũrĩa twaheirwo nĩ thirikari 2012 twahingũrĩrwo wĩra atĩ register yothe ya cuma iria ciothe ĩragũrwo no mũhaka ũkorwo wĩnayo, tondũ kĩndũ kĩngĩiywo rĩ nĩ ũkũhota kũmenya no wakwenderia. At the same time nĩ ũgũcoka ũtuĩke witness wa thirikari ndeto ĩno ĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa macambĩki a macindano ma ngari cia mahenya arĩa mekwĩyumĩrĩtie nginya mwena wa Naivasha matinagia na kanya ga gũkorwo makĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa Hell's Gate thutha wa mũhatĩkano mũnene wa ngari kũgĩa barabara-inĩ ya Moi South Lake ĩrĩa yerekeire kũrĩa mũthako ũcio ũgũthakagĩrwo. Mũhatĩkani ũcio ũratuĩka wambĩrĩirie kuma thinacara cia rũcinĩ na waimbio makĩria nĩ ngari nyingĩ na imwe kuna mawatho na iria ingĩ ikĩgarũrũka gũcoka na gũcũngĩrĩria amwe a macambĩki kwaga gwĩkinyia. Ona gũtuĩka amwe a arĩa mahutirio nĩ mũhatĩkano ũyũ morĩtie kũgĩe na mĩtaratara mwega mwaka ũkĩte na kũhĩtana na mũhatĩkano ta ũyũ, na angĩ makiuga ona angĩkorwo matinakinya nĩ mahotire gũkenera mwago ũcio na makĩria kwĩrorera mũthako ũcio ona ningĩ kwĩrorera ũthaka wa mwena wa Naivasha. Kaingĩ na kaingĩ mbara cia kĩmũciĩ igiritanagio na atumia arĩa matũngagio tharĩkĩra nĩ arũme, ĩndĩ kũrĩ na arũme angĩ makoretwo makĩamũkĩra mbara kuma kũrĩ atumia ao no makaremwo nĩ kumũkania. Ti athuri aingĩ meyumagĩria kuga nĩ maranyamario, na arĩa anini meyumĩria matũngagio rũmena na kuona ta marĩ iguoya. Werũ wa Mwangi nĩ ageretie kwenjera ndeto ĩno rĩrĩ haro cia ihiko-inĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩra. Arũme kwĩ mbu na wakĩeha nĩ atĩ mbu ĩno nĩ yagĩte mũmĩamũkĩri, athuri magĩtũngio mĩnyamarĩko ihiko-inĩ na makaremwo nĩ kwaria, na arĩa meyaria magatũmwo thũ, makanyũrũrio na makonekana mahana iguoya amu ũrũme wa mũndũrũme nĩ wahoririo. Nguo cia njũng'wa tũterete ici na kinyi. Mbara cia kĩmũciĩ cithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, na kaingĩ rĩrĩa ndeto ici cikwario cionekaga o ta cigũmĩire atumia. Na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ arũme nĩmekorete haceke magĩtũngio mbara cia gĩtugutanio na mĩthemba ĩngĩ marĩ ihiko-inĩ. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao na matinenda kũgwetwo, kũrĩ na ũira wa kũigana atĩ mũndũrũme aragirĩka ethikĩire, agetigĩra kwanĩrĩra na kayũ ndakamenwo makĩria, na hau akaumana na kũũmĩrĩria maruo na marigĩrĩrio aingĩ magathinĩkana na gũkua kumana na ũritũ wa meciria, na nĩkĩo tũburi tũingĩ ũmũthĩ ũyũ tũiyũire arũme. Arũme twĩyarie nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia arũme, ĩndĩ rĩtana rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakinya matũ-inĩ ma arũme arĩa maronekana gũkorwo marĩ ihiko-inĩ na kũũmĩrĩria ihiko imwe iria cihana njera nini na magoti marĩa matacokagio cira riko. Tuohete thabarĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kĩratina Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Godfrey Gĩchũhĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 54 na ũrĩa wekorire mĩtandiũrũ-inĩ ya kĩhiko ĩrĩa yatũmire ate thaha wa kũramata mũciĩ ta mũndũrũme. Thutha wa kũrera ciana ciakwa na wendo mũnene mũno, mũtumia akĩnyita ngĩnyita thabarĩ ya agĩthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia, na mahinda marĩa acokire niĩ ndonekire rĩu tondũ nĩoka na mbeca ndakorwo ndacenjia wĩra hĩndĩ ĩyo, ngĩonekana rĩu nĩ ũndũ ena mbeca ici rĩ, ngĩonekana rĩu niĩ ti ũndũ ingiuga. Makĩnyitana na mwanake ũrĩa mũkũrũ, ngĩoneka rĩu niĩ rĩu ndirĩ na ũndũ waiga, rĩu ũcio nĩwe wĩna say thĩinĩ wanyu mũciĩ. Thengia ya gũkorwo arĩ mũhunjia wa kanitha wa AIPCA, augĩte mbara cia kĩmũciĩ citirĩ mĩhaka, atumia mbica aigĩte cirĩ cia kĩririkano kĩa mbara nene anatũngio. Hĩndĩ ĩyo mũtumia arĩ Kataro rĩ, arĩ Saudi Arabia, nĩ ndaigĩire ndarorete ciana ciakwa rĩu future yacio, nĩ ngwenda kũrora future yacio. Ngĩthiĩ ngĩiga insurance, life insurance ĩrĩa mũndũ arĩhagwo 2 mirioni in case angĩhurũka. Ngĩcoka ngĩiga ĩngĩ ĩrĩa ya umash, atĩ ingĩhurũka no moke marũgamĩrĩre kila kitu, matigĩre andũ bamĩrĩ 100,000. Rĩu mathabu nyonaga mathabu marĩa mekagwo rĩ, mekagwo haha hena 2 mirioni. Itũũra-inĩ o rĩrĩ rĩa Kĩratina tũrakora mũingĩ ũgĩcakaya gĩkuũ kĩa Elijah Ndung'u, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa gũtuĩkaga aratharĩkĩirwo nĩ mũtumia wake na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ, na thutha ũcio mũtumia aracoka kwĩneana moko-inĩ ma borithi. Macũngĩrĩro magoka kũragana niĩ ndinamenya nĩkĩ kana ũrĩa kũrahanĩkire, no gũka ndĩrakorereire Ndung'u arĩ mũthece haha ũguo, ndiĩ kana nĩ kahiũ kana nĩkĩ, no thakame tu araikagia gũikia. Maabitha a wathani wa matũũra Gatũndũ ya rũgongo rĩu makiuga ciĩko cia athuri kũhũrwo ihiko-inĩ nĩ ciongererekete, riboti iria maramũkĩra nĩ cionanĩtie kũrĩ na thĩna mũnene. Inyuĩ mũrahũrwo na inyuĩ mũrekwo iũndũ itarĩ njega, mũtigakire, nĩ twarĩkanĩrwo mwĩyarie nĩgetha tũmũteithie, tondũ o mũndũ ena haki yake ya gũikara na thayũ. Mũtaaramu wa meciria ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ augĩte nĩ ma namba nene ya arũme nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyia gwetha ũteithio na angĩ makĩũrĩra njohi-inĩ na kũgĩa na mĩciĩ ĩngĩ thutha wa kũimwo thayũ mĩciĩ-inĩ yao. Mũndũrũme eragwo enjikaze ta sabuni, atĩ wĩyũmie kana wĩyũmie ta wa kahĩĩ kwĩ mũgĩkũyũ, atĩ nginya maũndũ marĩa aragerera maritũ agĩrĩirwo nĩ gũkira, agĩrĩirwo nĩ kwĩyũmia, ona ndagĩrĩirwo nĩ kwaria tondũ nĩ mũndũrũme. Tũkariganĩrwo mũndũrũme ũyũ nĩ mũndũ. Na rĩu thĩinĩ wa haro cia mĩciĩ, rekei ndĩmwĩre, kwĩ maũndũ tũrehagĩrwo haha nĩ athuri, ũkaigua agĩkwĩra mũtumia ũramwona haha wakwa akĩario aragia wega ũũ, irumi iria agũithagia nyũmba. Ĩ hihi mũndũrũme arĩ o harĩa arĩ matukũ-inĩ ma tene? Nĩ ha hihi mbũri yatereire mũriha? Arũme nĩ twĩyariei. Ũgĩetha mbeca rĩ, tiga kwĩninũkia, wĩigagĩre kĩndũ, tondũ mũthuri arathiĩ akendia mburoti nĩgetha athomithie mwana, agathiĩ akehinyania nĩgetha athomithie mwana, no hĩndĩ ĩrĩa ciana ciambĩrĩria kũingĩria mbeca rĩ, rĩrĩa mambĩrĩria ciana ciambĩrĩria kũingĩria mbeca, mũtumia akahĩmbĩria ciana, akamonia baba wao ti mũndũ. Na harĩa tũkinyĩte rĩu ndirona nginya ta ciana cia airĩtu cigwĩtĩkĩra kũhika, tondũ megũkĩhikĩra. Rekei ndĩmwĩre wanaume, ta mwĩyendei, ta wĩyende, ndirauga wĩyende ũriganĩrwo nĩ ciana kana gwaku, teyendeni honestly. Na kwĩyenda ti gũthiĩ kũnyua njohi, nĩ kwĩyũria wĩrĩga kwĩgũrĩra gacati kega rĩ, buy yourself a good shirt. Thirikari na honge ngũrani cia anyiti itemi rĩu ciũrĩtio kwarahũka nĩguo gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia arũme na mwana wa kahĩĩ iria cithiĩte na mbere na kũhotomio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Werũ wa Mwangi, na no wega arume meyarie matigetĩkĩre gũkirio onao. Twambe twĩkirie, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na City. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Makũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩrarĩria thirikari Tuthie thĩinĩ wa rũgano njũnge mũhera, tũthiĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Gĩtaranga wandi-inĩ ya Kariti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa mwanake wao ũrĩa wakuĩrĩire kumana na mũrũrũngano wa Gen Z. John Mwangi ahurũkire thutha wa gũkorwo arĩ thibitarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 10 thutha wake kũgũthwo na mũkebe wa ndogo ya gũita maithori mwena wa Roysambu. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe wĩna riboti makĩria. Nĩ nyĩmbo cia gũcakaya mũciĩ-inĩ ona kũrĩ andũ a bamĩrĩ na itũũra magomanĩte na nĩguo gũcakaya mwana wao wa mĩaka 31 na ũrĩa wakuire kiumia kĩhetũku kumana na kũgũthwo na mũkebe wa tear gas nĩ maabitha a borithi. John Mwangi erĩkanĩte atĩ ararĩ ũmwe wa arĩa matetagia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na kũrĩa gũthirwo mwena wa Roysambu na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa akoretwo kwa ihinda rĩa mĩeri 10 na thutha ũyũ aracoka gũkua. Koguo rĩu no tũrie thirikari ĩtuĩke ya gũtũrĩhĩra nĩ ũndũ nĩ arakomete ihinda inene mĩeri 8. Nyina Margaret Wambui akiuga atĩ nĩ igũtha inene kũrĩ bamĩrĩ yake na ĩrĩa ĩtigĩtwo na mũrigo wa makĩria ma mirioni 1.2. Rĩu rĩrĩa arahurũkire kũracoka kũratuĩka kwĩna mbirũ ya thibitarĩ ya mirioni na mbeca. Rĩu ũndũ ũcio niĩ ona ndambire kũgwa mũgũnda. Maugĩte atĩ nĩ matigirwo na mũrigo mũnene gũkũ makĩũria thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩmarĩha ngarama ya kũraga mwana wao na hathara ingĩ nyingĩ. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Njeri Maina na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mawakiri arĩa ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ akĩũria thirikari kũgĩa na ũigĩrĩrĩku wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ makĩria ma 70 na iria ikuruhanĩte na thĩna ta ũyũ. Nĩ njarĩtie na thibitarĩ ya KNH, Kenyatta National Hospital, nĩ ũndũ kwĩna mbirũ ya makĩria ma mirioni 1.2 ĩratigĩtwo kana ĩrakoretwo ĩhũthĩrĩtwo nĩ mwanake ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩ thibitarĩ, na nĩ metĩkĩrĩte gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno. Augĩte atĩ ici nĩ imwe cia ciũria iria gũkorwo akĩũria mbunge-inĩ kuona atĩ bamĩrĩ nyingĩ nĩ irarĩa ruo kumana na kũnyamario nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa andũ a itũũra rĩrĩ makoretwo makĩũria kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrure-inĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Makũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩrakaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩa mũirĩtu wao ũrĩa mwĩrĩ wake nuthu ũronekanire ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Sagana, na nĩ thutha wake gũkorwo orĩte kuma tarĩki 13 mweri wa Januari mwaka ũyũ. Kũrerĩkana mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Lucy Waithira athiĩte thabarĩ ya kĩwĩra kaunti-inĩ ya Meru marĩ hamwe na mũnene wake mũndũrũme, ĩndĩ kuma mũthenya ũcio ndarĩ onekana rĩngĩ kana kũnyitĩkana na thimũ, na nĩkĩo rĩu mũnene ũcio wake anyitĩtwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ĩmwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti makĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa magomanĩte hamwe mũciĩ-inĩ ũyũ gũcakaya gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno Lucy Waithira ũrĩa mwĩrĩ wake ũronirwo nĩ ategi a thamaki ũgĩtherera rũĩ-inĩ rwa Sagana mwena wa Embu. Kwĩ mwĩrĩ wonekete Embu mocarĩ, na ti mwĩrĩ mũgima, nĩ mwĩrĩ nuthu waikĩtio bagi-inĩ. Although postmortem yekwo gwatuĩkaga kwarĩ na hena part ingĩ itarĩ ho, magũrũ, moko kuma haha ciande na kuma njohero itirĩ cioneka. Na rĩu twatiganĩrĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũgweterera tũrore kana parts ingĩ cia mwĩrĩ nĩ ikuoneka nĩgetha tũgathikanĩria hamwe. Kũrerĩkana Waithira akoretwo orĩte kuma tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka ũyũ, na nĩ thutha wake kuoha thabarĩ ya kĩwĩra nginyagia kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa marĩ hamwe na mũnene wake ũrĩa nĩ mũndũrũme. Na ũrĩa orire mathiĩte na mũndũ ũrĩa marutaga wĩra nake kana wamwandĩkĩte tondũ arutaga na NGO, na nĩ mathire Embu gũtwara mwana kũndũ gwĩtagwo Embu Cuka Meru, kũndũ gwĩtagwo Iku nĩguo njiguaga. No macoka nĩ mokĩire magĩũkĩra mũkawa-inĩ wa Java na makĩrĩa na makĩnyuĩra makĩrĩire, no kuma hau thimũ ya Lucy nĩ yahorire hĩndĩ ĩyo kĩndũ thaa 2 thiĩte, na kuma hĩndĩ ĩyo thimũ ya Lucy ndĩrĩ yokĩra. Tarĩki 20 mweri ũcio wa Januari nĩguo bamĩrĩ ĩno yathire ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi mwena wa Thĩka thutha ũrĩa mandĩkithirie riboti kũrĩ abithaa a DCI arĩa makoretwo magĩtabania ũthuthuria ũyũ na gũikia ngono mũndũrũme ũcio ũrĩa marĩ na Waithira kũrĩa atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Thĩka mũthenya wa rũciũ. Tũkahoya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrutĩte wĩra ũcio akinyĩrwo na enjerwo na mĩri kinya rungu rwa tĩri gũthio gũkurumĩtwo kĩhoto kĩu kĩoneke, na no tũigue wega mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa tũngĩmenya Na tũmenye gĩtue kĩaguo tondũ ithuĩ ona twĩrĩtwo atĩ pati iria cionekete ti pati ciothe. We are not very happy about that. We are very bitter about that. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa maugĩte nĩwe ũrarĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩyo. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũno niĩ kwaca hakwa hakwa ũguo tondũ nĩ kana gakwa nĩko kanini nĩko karastiboni na nĩko karandeithagia maũndũ-inĩ mothe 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 ma mĩikarĩre mĩikarĩre yani niĩ nĩko karandeithagia koguo ndaigua ndĩ mũritũhĩre mũno nĩ mũtũrĩre. Rĩu ararĩ mũirĩtu mwĩrutĩri ũrarĩ na kĩo na ũranyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno yao na ateithagia mamu wao mũno. Nĩ ngatho na nĩtũkũria gĩtĩo kĩnene thirikari ĩtũnyitĩrĩre mwana ũyũ witũ kĩhoto kĩoneke. Ona thengia ya bamĩrĩ na arata a Waithera kuga ndarĩ onekana rĩngĩ kana kũnyitĩkana na njĩra ya thimũ kuma tarĩki 16 mweri wa Januari, mũndũrũme ũrĩa marĩ na Waithera akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ nĩ macokire hamwe kuma thabarĩ ĩyo na agĩtiga Waithera mwena wa Thĩka kũrĩa macemanirie rĩngĩ wĩra-inĩ, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wonire Waithera na ndarĩ onekana rĩngĩ nginyagia rĩrĩa mwĩrĩ wake ũronirwo rũĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ riboti ya kĩeha tũrĩ o kũu o mwena wa Murang'a nĩ atĩ mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 16 mũrutwo wa form 4 kuma itũũra-inĩ rĩa Gathuri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a atigĩtwo akĩhonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo kĩroko kĩa mũthenya wa kana akĩroka thukuru kũrĩa thengia ya kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ arauga nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme ũtoĩkaine. Mwandĩki witũ wa mũhuro ya kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ acereire mũirĩtu ũcio na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Gathuri Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a mũirĩtu ũyũ akĩnyitĩrĩrwo nĩ tatawe thutha wa gũkorwo aronũhirwo rũcinĩ rwa mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ thaa 11 cia rũcinĩ agĩthiĩ thukuru kũrĩa athomagĩra cukuru-inĩ wa anake na airĩtu wa Mũmbũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩ mũkĩra wa kwao gĩa Kĩgumo makĩria ma kilomita 5 kuma gũkũ Gathuri. Agereire haha thĩ twakinya handũ gathoko-inĩ hau mbere nĩho arambirie kũhũra ndathi kuga mbu aranjita aracoka arangururia arandwara hau mũgũnda-inĩ aranduta nguo na aranyita kĩa hinya nĩgetha ambie kũhũra ndĩrambĩte ngamũringa agakoma thĩ rĩu ngĩthiĩ gũkĩra nĩguo arokĩrire arambia kũhũra ngundi akĩnjitaga rĩu ndaiga mbu akanjita rĩu ndirahotaga kuga mbu no borithi mangĩenda kũmuona nĩ ndĩramũringire na ihiga handũ nĩ araguraririo. Na thutha wa gũikara thaa ĩmwe ona ĩtakinyĩte nĩguo ndacokire nĩguo twacokire tũkĩigua mwana okĩte arĩrĩte no nĩ akĩrehetwo nĩ mũndũ rĩrĩa arĩkirie kũhũrwo. Tũgĩthiĩ harĩa thibitarĩ tũrĩ ona borithi na magĩtũthondekithia na mwana nĩ aheirwo ndawa agĩthimwo tondũ nĩ anyitĩtwo kĩa hinya akĩheo ndawa cia kũrigĩrĩria mũkingo na cia kũrigĩrĩria ndakagĩe nda na agĩgĩthambio. Arutwo arĩa mathomaga nake mahungurĩte njĩra-inĩ ĩno na ihinga-inĩ iria atuĩkanagia o kĩroko agĩthiĩ thukuru kũrĩa mokĩte kũmũcerera na kũmũũmĩrĩria makĩhoya kĩhoto gĩake. No aremwo gũ-concentrate na kĩgeranio na ũndũ ũcio no ũmũ affect result-inĩ ciake. Rĩu no twende mũno ateithĩrĩrio thirikari ĩingĩrĩre na ĩmũteithĩrĩrie hamwe na nginya rũhonge rwa counseling nĩguo ateithĩke nginya kĩmeciria. Na haha noho ihoya rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũthũrima mathaa ma ciana gũkinyaga thukuru rũcinĩ. No nyende kũhoya thirikari ona ĩnyihanyihie mathaa ma gũka cukuru tondũ mũirĩtu ũcio okorwo nĩ angĩrokire cukuru mũthenya-inĩ andũ akĩonaga ndangĩranyitanirwo. Thĩinĩ wa mathaa mwana korwo no aime gũkũ thaa 1 akĩonaga akinye thukuru thaa 2 mathaa macio nĩ ndĩrona nĩ mega tondũ thinacara nĩ ũtukũ. Gũkinyirie rĩu mwĩkũĩrwo ũrĩa mũirĩtu ũyũ atahotire gũkũrana ona gũtuĩka arauga agĩthiĩ thukuru rĩmwe na rĩmwe nĩ amuonaga hau bara ndarĩ araikio ngono. Ona mũirĩtu ũyũ agĩthiaga na mbere na kũhonia nguraro cia mwĩrĩ, meciria ona ngoro, mwĩhoko wake wa bamĩrĩ yake o hamwe na arutwo aya mathomaga nao nĩ atĩ kĩhoto gĩake nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthũrima na kinyi arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 24. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkuoya ihinda rĩa thikũ 3 na ĩkũhanĩka mwena wa South C Nairobi, ĩgĩtereboni Nelson Makanda. Nayo mĩhang'o ya gwetha arĩa mekũiyũria mathenya 6 ma komishona a komishoni a IEBC ĩkũrũmĩrĩra wa kana tarĩki 27. Wangari Maria wa Mũigana nĩguo tũharĩrĩrie riboti ĩno. Mĩhang'o ya kũmba werũ komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩkinyĩte ikereka rĩa gũthũrima na kinyi arĩa marenda iturwa ici na kũũrio ciũria nĩ ndundu thuranĩre ĩrĩa ĩratongorio nĩ Nelson Makanda. Mĩhang'o ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtabanĩrio thukuru-inĩ wa Insurance mwena wa South C mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ĩgũkorwo na matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere rĩanjĩrĩrie mwambĩrĩrio wa tarĩki 24 nginya gatatũ ga tarĩki 26, na itĩna rĩrĩ nĩ rĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC. Itĩna rĩa kerĩ rĩkambĩrĩria wa kana tarĩki 27 na rĩkuoya ihinda rĩa hakuhĩ mweri mũgima nginya tarĩki 24 mweri ũkĩte wena, na rĩgũkorwo rĩrĩa gwetha makamishona erũ a IEBC arĩa merĩgĩrĩirwo gũgekinyia marĩ a mbere ndundu-inĩ ĩno kũũrio ciũria ciegemaine na ũkinyanĩru na wagĩrĩru wao kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩ Abdul Kadil Lorot Ramadhan kuma kaunti-inĩ ya Baringo, Ann Atieno Amadi kuma kaunti-inĩ ya Homa Bay, Charles Ayako Nyachae kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii na Edward Katama Ngeywa kuma kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Naguo mũthĩ wa kerĩ ndundu ĩyo ĩrokanĩre na Erastus Etang Ekirapa kuma kaunti-inĩ ya Turukana, Francis Kaki Kisinga kuma Vihiga, Jacob Gwele Mvegei kuma kaunti-inĩ ya Kitui na Joy Brenda Masinde. Naguo wa gatatũ mĩhang'o ĩno ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ĩgĩtirihwo arĩa makorio ciũria nĩ Lilian Wanjikũ Manegene kuma Kirinyaga, Robert Akumu Asembo kuma kaunti-inĩ ya Busia na Saul Simiua Silwa kuma kaunti-inĩ ya Bungoma. Maya makĩhanĩka rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩũĩkaine ta Kenya Youth Organization kĩandĩkithĩtie cira igoti-inĩ gĩgĩtetia mĩto ya ũrĩa warĩ mũcirithania wa igoti rĩa ũrũmwe wa Afrika ya irathĩro Charles Nyachae rĩa kwenda kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, makiuga anacukĩrwo ciĩko cia wagarari wa watho. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na riboti ya Wangari Maria wa Mũigana nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ona thengia wa ciĩranĩro kĩondo rita cia President William Ruto cia kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya, mĩaka 2.5 ya wathani wa President Ruto, Akenya aingĩ manyitĩrĩire atĩ gĩkĩ kĩarĩ o kĩĩranĩro gĩa kambĩini, kuona thaa ici thogora wa mũtũrĩre ũrĩ o igũrũ ona thengia ya mageria ma thirikari kũgũithia oho mbeca itirĩ ciaingĩra mĩhuko-inĩ yao. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Gacũmbĩrĩ ga ciĩranĩro cia President William Ruto karĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na igũrũ wa mothe gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya, ũndũ ũrĩa watũmire endwo nĩ kanini na kanene na kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia Akenya arĩa mamũcagũrire makĩmuona ta mũhonokia ũrĩa ũkĩte kũmakũra icoki-inĩ rĩa thĩna. Tutakuwa tunafanya yale hawa majamaa wanafanya, kuwaweka wananchi kwenye njaa, alafu mnajifanya ati mnarudisha bei ya unga chini. Si anaelewa bei ya maisha iko juu? Si yako na mpango ambayo itashukisha gharama ya maisha? Wale wanafikiria watatuhandaa na stories na mambo ya kutupea peremende. No biringi ya ihũmũka rĩa mbere rĩa mĩaka 2.5 ĩkĩhuhwo, Akenya monekete kwaga kũiganĩra na wathani wa President Ruto hoka nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, aingĩ magĩtĩkanĩria na kayũ kamwe atĩ thaa ici nĩ kũru kũrĩ mbere. Reke tuge mũtũrĩre nĩ mũritũ na tũtirĩ na matumaini mayo. Ona mĩaka 5 kuga nĩ gũthira ĩrathira ĩ, ndigwĩciria ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩ harĩa tũrĩ. Niĩ thirikari ĩno niĩ ona ndirĩ na mathaa ma kũmĩhoya, niĩ ndĩrorio na mĩaka yao ĩngĩthirĩte mehere tũmenye ũrĩa tũgũikara. Wambe ũrore matwĩrire moka kũnina ng'aragu Kenya, magĩtũrehere fertilizer ya maheni, magĩtwenderia tĩri na mahiga. Nĩ irio cionokire kana nĩ irio ciagire? Ũngĩkĩnjũria kĩũria kĩrĩkũ Kenya Kwanza ĩkĩte atĩa? Angĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri kĩndũ kĩrĩa very important gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ. Maica nĩ maritũ na njĩra nguhĩ. Kanyamũ gaka gokire getagwo e-citizen nĩ kũringithagia mbeca ciatwarwo gĩkabu kĩmwe thĩinĩ wa national government kaicoka igakuo. Amwe a arĩa twaranĩirie nao maugĩte kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ ona makĩria kuona indo cia mũthingi ta irio irĩ na thogora wa igũrũ na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ gĩkĩ. Arĩa mena mĩcara marainũkia hakuhĩ moko matheri, na arĩa marĩ biacara-inĩ maugĩte ndia yao yunjugĩtwo nĩ magoti kĩhĩri na Akenya kwaga mbeca cia kũgũra indo. Thirikari njerũ yoka nĩ ndĩrona mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ na ndĩrona maica nĩ matũhinyĩrĩirie mũno. Tene nĩtũragũraga mbũri ya 6,000, no rĩu ndũngĩgũra mbũri ya 6,000, no ũgũrire mbũri ya 15,000, wamĩendia ũkamĩendia 16,000, ũkona nĩ ngiri ũrona, ũgakorwo nĩ ũthire mahĩa. Ũguo ũngĩte kahĩndĩ ũgakorwo nĩ ũthire mahĩa, ngiri ĩrĩa ĩkaga kuma ona. Akorwo nĩ maũndũ megiĩ thirikari, maica mathiĩte kwambatĩra igũrũ no kũhaica marahaica. Akorwo nĩ kĩndũ ta SHA, niĩ tani ndĩ hacũra rĩrĩa ndathire kũmĩiyũria ndetio ciringi 650 mbeca iria itangĩona, na hĩndĩ ya NHIF ndĩrarĩhaga 500. Generally mwananchi wa kawaida na abinyĩrĩrĩkĩte na nĩ twandirwo bottom up kũruta mbeca igũrũ ciĩkũrũkue mũndũ akorwo na mbeca kĩbeti-inĩ. Generally tũtirĩ mbeca mũbuko-inĩ ona nĩ tũrarigwo nĩ tũthomithie ciana atĩa, tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ andũ no kũng'ang'ana na gũcituragwo magoti magakorwo me maritũ, andũ magakorwo matekũheo basarĩ na moritũ maingĩ nginya thibitarĩ na kandi cia SHA ikaga kũruta wĩra. Igũrũ wa ũguo Akenya mathiĩte na mbere na kuona ruo, aingĩ makiuga handũ ha gũtonga mĩhuko yao ĩthiĩte na mbere na gũkundera mũgarũ na kĩĩranĩro gĩa President William Ruto mĩaka 2 thutha ũcio. President Yero tondũ nake nĩoĩ na ngĩ campaign nĩaugaga Wanjikũ wa kawaida, mama mboga, mtu wa bodaboda na wale wengine nĩ maica makarifto. Ithuĩ atwarithia bodaboda ĩ, mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ, woka gwetha cia maguta ĩ, thaa ici tũrekĩra rita ĩmwe na ciringi 180, ũkarigwo kana woka gwethera ciana ĩ, ona ndũngĩthamba ũtheũke, ona customer ona nĩ iregaga gũkuhĩrĩria nĩ ũrĩa ũikarĩte na ti kwenda. Kũraya na mawoni ma Akenya arĩa mataranyita mbaru thirikari ya President Ruto, atongoria arĩa maramĩnyita mbaru manyitĩrĩire atĩ wonjoria wa bũrũri ũrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ na Akenya mena mbeca mĩhuko. No ĩ hihi mũkenya angĩmenya atĩa wonjoria nĩ ũrakũra arĩ na atarĩ mbeca mũhuko? Mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri Stephen Gachie nĩwe ũratarĩria. The mid-term review ya thirikari ya Kenya Kwanza harĩ economy no tuge nĩ below average, tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo, the cost of living ĩrĩ igũrũ despite gũkorwo atĩ inflation ĩrĩ thĩ, na despite gũkorwo kinya ciringi ya bũrũri nĩ yũkĩrĩrie kuma harĩ dora. Ona kũrĩ o ũguo, kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya wathani, mathogora ma maguta makoretwo magĩthiĩ thĩ, na oho ciringi ya Kenya ĩkambatĩra ĩkĩringithanio na dora ya bũrũri wa Amerika. No ũndũ ũyũ hihi ũteithagia atĩa gũkũra gwa bũrũri? Despite na ũguo ndauga hau kabere atĩ dora ciringi nĩ yũkĩrĩirie, manufacturing nĩ ũndũ wa kũhotoma the sector matira import as much, tũtirĩ tũragĩa na ĩrĩa twĩtaga real GDP growth, atĩ o ũrĩa GDP ĩrakũra noguo kinya per capita income ya households ĩra improve. Akenya mena mwĩhoko President Ruto agĩcokereria gĩbindi gĩa kerĩ kĩa wathani wake, mbeca iria amerĩire igũkorwo mĩhuko-inĩ yao, na oho gũtherema na kũhũthĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Na nĩ tũrenda change nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa warĩ ku mbere wa mũtongoria witũ ti Uhuru Kenyatta. Mothe 9 wa 10 nĩ atĩ President Ruto ena kĩhĩri gĩa tari megiĩ maũndũ megiĩ wonjoria arĩa marahũthĩra mabirioni ma Akenya nĩguo kũhe President William Ruto motaro ma gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ona gũtuĩka na nganja nini, Akenya manyitĩrĩire atĩ nĩ kũũru kũrĩ mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tuingire iharo-inĩ citũ nĩ atĩ ndereba Elfyn Evans nĩwe njorua ya mahenya ma ngari cia Safari Rally mũkondo-inĩ wa Kenya mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ wa 2025. Raia ũyũ wa Wales atoretie Otto Tanaka na Thierry Neuville arĩa marĩkĩtie marĩ namba 2 na 3 mũtaratara-inĩ ũcio, gũkũ agĩtugwo nĩ President William Ruto ũrĩa ũhingĩte macindano maya mwena wa Naivasha. Captain Festus Lango ena riboti makĩria. Mbĩtĩka ici cia ikereka rĩa kana gũkũ bũrũri-inĩ na iria ciahũrirwo cabi gũkũ Nairobi wa kana kiumia gĩkĩ nĩ President William Ruto nĩ citirihirwo ũmũthĩ rũnyanjara-inĩ rwa Hell's Gate mwena wa Naivasha kũrĩa irakorirwo ikĩũmbũra mbĩri na kũhuria ndaka ihinda-inĩ rĩa ndukũ 3. Ndereba Elfyn Evans wa kambuni ya Toyota nĩwe ũhotanĩte thutha wa gũtongoria mahenya maya kuma rĩrĩa ciahũrirwo cabi nginyagia mũthenya wa gũkũnja mbathia ya mbĩtĩka ici, agĩtoria ngũthi Otto Tanak na Thierry Neuville a kambuni ya Hyundai arĩa marĩkĩtie marĩ namba 2 na 3 mũtaratara-inĩ ũcio. It's never the most enjoyable position because you know you have it all to lose and not a lot to gain, but we'll try and do our best. That's all we can do and try and get the car to the end. Njorua maita merĩ ya mbĩtĩka ici Kalle Rovanperä ndanarĩkia mahenya maya thutha wa kwĩyeheria ũmũthĩ rũcinĩ kumana na itũmi iria atangĩhotire gwĩthemana nacio. President Ruto ũrĩa wahũrire cabi mbĩtĩka ici gũkũ Nairobi nĩwe ũcokete agakũnjũka kuma gũkũ nginyagia Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru gũcihinga. This rally, along with other major global events such as the African Nations Champions Chan, Africa Cup of Nations, and Kenya Open, is ample demonstration that Kenya is more than capable of hosting world-class sports events. These activities are the fuel that powers the growth of our economy, and we are committed to continuing to support them. Matereba a gũkũ bũrũri-inĩ maranyitire itemi gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ mbĩtĩka-inĩ ici iria nĩcio WRC2 na WRC3, makĩenda thirikari ĩigithie na njĩra nene thĩinĩ wa mũthako ũyũ nĩguo bũrũri ũyũ ũgĩe na matereba a kũhĩtana gĩkĩro-inĩ kĩa mbere. This year has been tough. Friday was a car breaker, and then now we've been nursing our car through Saturday and Sunday. I've had no power steering all of yesterday and today, and now the computer in my car's playing doo-doos. It comes on and goes off. It's just doing its own thing. Ikereka rĩa gatano na rĩa mũthia rĩa Kenya gũthagania mbĩtĩka ici rĩkahanĩka mwaka ũkĩte. Bũrũri ũyũ ũgĩtiriha mweke wa mĩaka 5 ũrĩa waheirwo wa gũthaganagia mũkondo ũmwe wa mbĩtĩka ici o mwaka nĩ kĩama gĩa kũramata mũthako wa mahenya ma ngari thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIA. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Captain Festus Lango. Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 3. Ndambũre Christine Ndung'u kuma kũrĩa mwena wa Kinangofu na James Kuria kuma kũrĩa mwena wa Kirigiti, Jerry Beba acio nĩ arĩa matwandĩkĩire. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Ngũtige moko-inĩ mathaka mũno makĩria ma Simon Kibe.